kigasira tukwiraga tukuhoyagira wone wega no kinyanire thiini wa maundu maria mothe ureka tondu gukinyana na kugasira gwaku no kungitwa maundu mothe matuike maguthi makigasira nije tongo wa Karaja MC mubui wa mbari ya marigo ndakwamukira thiini wa tabara ya kwibanga na nguraga twambire tabara ya kwibanga ni tabara ithondekeirwo andu agima nigetha andu agima mahote kwaria maundu mao maria maramahutia na njira makanire ingi nigetha gutigira ati maundu mao mothe ni matuika mao ko makigasira ciana ciothe ni ithiga comment nigetha andu agima mari maundu maria maramahutia no ni nguraga hingo cio twambire tabara ya kwibanga hura andu arikana tatu thimu mene twambire tabara ya kwibanga aiko Ngai ni akurathimite na muthuri munyitane hamwe nake kwena mundu urabanga kuingira thiini wa kihiko nake ithuothe tunyitanire thiini wa tabara nigetha tuteuko tukeri maundu maria tukuharirie hwaini muthi na ni njui ni ukorwo gikena ningire tukoyaga mweke wa guthi namba kugitwariria ugithiini wa Kameme TV Kenya ni Facebook ugithiini wa Twitter YouTube Instagram na kundu kuria kungi guothe ni Kameme TV Kenya ukorwo gitwariria na no twandikire ndimiringu kwetu kira 21182 kiure giothe ugenda guturia ndu wothe ugenda gutwira utuike wa gutwandikira na nitugucokia ngatho ugithira mbere gutwariria na tari nganja maundu mothe ni megutika ma ukorwo makigasira na tugakena muno tondu wa wendo waku agani akwa ni marekete kuingira thiini wa studio citu hwaini muthi twina Dr. Ignatius Kibe na twi Nyathio na Gikuyu na twina Pastor Sue. Yes. Ladies first, Yohana atia? Wow, ndina ngoro njega. Ngoretwo na wiki njega. Kuria Kasarani. Okay. Kuria turutagira wira wa guthondekana na tugacoka tukahunjia. Njitagwo Pastor Sue munene na ni wega andu mamenye ndi ndagitari. Haria Kasarani nitukorwo na thibitari etagwo Clay City Medical Center. Ikoretwo hau over 22 years. Niho ngoragwo ngi practice. No ngiuka hau ni tuguthondeka mathina mothe ma mwiri. Gukorwo na thina wa sukari wa BP wa arthritis infertility goro wa mukio maundu macio mothe ni mo tuthondekanaga haria Kasarani koguo ngiuka hau wina thina ni tuguguteithia na kira twaremwo ni guthondeka tukarifa kwi andu ta Dr. Inyathio no urera andu mekane view no urera andu matwatwe view thiini wa kihiko na ni uru muno mutumia kuima muthuri kana muthuri kuima mutumia twatwa tondu tugaga iguru gutire gwikana imagine muthuri to imitu yanyitwa ni stress kuimana na kuheane tondu njugaga ni gwikana andu uyu we waheirwo ni Ngai tondu ndakwendeirie ri uhe une munene no mune pio na ngoro theru na gitaro na ni na ni ri ro na ni ndona gya kuheane no ri njugaga ni kuheane na thiku ici ri ni cocokete kuhoyo Nejo ne ukuhe aboroga meda gete tondu gukwe kanya nigetha ukoro kiaria you know why are you passionate about uhoro wigia ndukure na kimwiri tondu ndu cio umite kuma kwi Ngai na Ngai ni wetu yo wambiririe Ngai ni wombire uhoro ucio wi thiini wa mwana wa muiritu na wa kahi akiuma ndaine ya nyina aumaga na uhoro ucio wa gwikana na gwikwo no ndu ucio wagirwo ni gwikanwa andu me thiini wa kihiko ti mbere ya kihiko na me thiini wa Ngai me thiini wa Ngai koguo uhoro wa gwikana ni wagirwo ni gwikirirwo muno tondu hau ni ho rurire riumaga tungia gwikana tutingigia ciana tungia gwikana tutingitura muthuri na mutumia na kira giatumire mutumia aume kwao na muthuri aume kwao aigie mutumia wake na tigane na andu wao ni undu wa uhoro wa twatwa koguo ria twaga kwikirira twatwa ni gukirira Ngai ni gukirira ruriri na ni gukirira maundu maria mabatie gwiko ni muthuri na mutumia as long as meke hiko na koguo uhoro wa gwikana no nginya mundu wothe weke hiko-ini akorwo na uhoro ucio ati ndwagirwo ni kuima mundu ati tondu ati ni ukuwite kindu giake Bible yugaga ati kiga kia mutumia ni kia muthuri na kiga kia muthuri ni kia mutumia na tutiagirwo ni kuimana tiga gukorirwa ni tugite tuhoe kana twihinge kahinda kaiganona tucokanire ringi nigetha tutikahe ngoma kamweke na koguo ngikorwo wi hau na wikiko-ini na especially aciari please ni wega gwikana maita maingi ona ria muhitanitie ni wega kuhitania mwana kuhitania ni kuga atiriri you are not a carbon copy of each other kuhitania ni nomo wi muthuri na mutumia no ni mutiagirwo ni kutwara kuhitania kwanyu gitanda-ini asa mwagirwo ni gwika maundu maria ona hena mundu rame simplify iga atiriri onyumaga ki utangihe baba wanyu ndungihe mami wanyu ndungihe andu anyu ndungi ukinyumaga niki we kindu kiu ndungikihe baba wanyu ndungikihe brother yaku ndungikihe sivu nikihakanaga ikoragwo
ikoragwo i ceki Wow. blank check Yes. kuria andu methaga wira nayo Eh. kuria andu methaga utonga nayo ane mundu ri anengere mundu na nie ni ndeganaga na kiugo kuheane Kuheana akorwo ni kuheana ni tuheane ithueri we uhe na nie nguhe no ti uturi unyitite wendagie mbeca macio ni mehia Macio ni mehia. ti kuria atiriri ndaugire ni nguhe nugwio riu wa muruma te ngui iyo ndirameheire ona mbere yo tugeithitie ri bata wa andu kuona na kimwiri niki kuona na kimwiri niki medically andu matikuona na kimwiri niki nie njui atiriri ati nio procreation nio njira ya guciarana Wow. na tungirutia na gwi pastor ri merirwo atiriri thii na kuu thi mumiyurie na hatire njira ingi ya kuyuria na mumicinde na mumiathe hatire njira ingi ngai akinoga ni gutinda akiumbaga toro ndoro eco akahua atuika mundu akihe aya kiga Na matumbi gicama gicama muno na akimahe matumbi na ithuĩ agĩtũhe hinya wa ũndũrũme ũrĩ karugari kega na mũnyoroku wega mũno no teng'eraga mũno karugari kega ni tondũ ũkĩigua uga that is warm, that is so sweet, that is sweet. Na ũsweet ũyũ rĩ wanina ndagĩka 10 rĩ wacoka ningĩ ũkariganĩra ũmenye gĩkeno gĩkĩ nokĩo mũndũ etĩkagĩra kũragwo to no uga kill me choke me rĩu rĩ namba 2 kĩũrigĩtarĩ nikio gĩko kĩrĩa gĩtũmaga homoni cia mwĩrĩ citĩke homoni cia wethi gwĩcokeria ngatho dopamine serotonin oxytocin endorphins icio ciothe rĩ ikoragwo citĩkaga mũno ti rĩrĩa wona kĩndũ kĩega kana warĩa kĩndũ kĩna mũrĩo nĩ weka rĩu medically rĩ ta tũre benefit cia kuona na kĩmwĩrĩ ta gweta cigana ona kũhorera angĩkorwo mũkũmenanĩte rĩ gũcokia wendo namba 3 guciarana tiri njira ingi ya guciarana kuongerera andu a gũkũ thĩ na gũtiga genetics transfer genetics transfer DNA yakwa gũtwara kwĩ DNA ya nyina wa gĩtaũ namba 4 nĩ tũmaga mũndũ nyama cia mwĩrĩ nĩ exercise njega mũno nyama cia mwĩrĩ ni ona gwĩka kũrĩkia rĩ mũndũrũme gwĩka ũguo ageka akarĩkia akauga ũguo nĩguo moigaga ndiũĩ we na nĩguo wĩ mwĩkani ona speed yaku ya gũciara na ndũkĩngĩrĩte rĩu mũndũ ũcio akaigua nĩ akena nyama nĩ ciarekania arthritis nĩ yathirathira tũciĩtaga rĩrĩ autoimmune diseases inflammation nĩ ciathira ũngĩikara ũguo ũtakĩmũtĩ rĩ ũkũmagara na wageria gũthiĩ na wageria gũteng'era na wageria gũkena na koguo nĩ exercise njega kwĩna andũ moragia atĩrĩrĩ andũ arĩa tuge rĩngĩ mũndũ ũtarĩ na partner yake rĩ ici nĩcio benefit onagwo nacio hĩndĩ atarona na kĩmwĩrĩ rĩrĩa atarona kĩmwĩrĩ rĩ acokagia matumbĩ na thĩinĩ we mũndũrũme rĩ ona nĩ akĩgaga nĩ ekũririma tondũ ũndũ ũcio rĩ nĩ ũtũmaga kĩndũ kĩ thĩinĩ wake gĩturĩtwo na raw material cia mwĩrĩ wake kina DNA yake kina protein ciake agaitũrũra na atumia mangĩkwĩra ũhoro wa ma mutumia wĩkagwo nĩ mũndũrũme makaiguana na magaitanĩrĩra wega ona gũthakara makĩongagĩrĩra ũthaka ũkona ngothi ya mũtumia ũcio rĩ nĩ ũndũ wa proteins ici rĩ na nĩ ũndũ wa hormones na gĩko kĩenyewe na kũrũganĩrĩra kũu ona makĩrũganĩrĩra na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ ũtige atĩ wonaga tuonaga rĩu rĩ mũndũ ombĩtwo tiga mũndũ ta nĩ ũrĩrorera ngui ĩkwenda ĩngĩ ona ikinyaga hĩndĩ ikanyitana ikaremanĩrĩrwo ta nĩ ũrĩrora bunda ĩkwenda ĩngĩ
kana korwo na wi scientist mwega ri wirorere rwagi rugika rwagi ruria rungi kana ngie gika wikana ona ngie kugwa cai-ini kana thubu-ini kana iria-ini ni gwikana megwikanaga gwikana thie na barabara ugithie bukana ugithie na guku ikamba-ini wone ukigutha thia aya mombirwo atiriri kwamba kwibanya abotige akahinga murango akahoria thitima ageka atia ithuĩ na ithuĩ twekĩra ngia ya mbere rĩ nĩ twekĩra rĩu igĩteng'erania makiũrania rĩ ũkona thia icio nĩ cia gũthwo nĩ ngari nĩ kwĩna rĩrĩ kwĩna andũ ingĩ mũno matũrũge makĩria mũndũ no arware nĩ tondũ wa kwaga kuonana kĩmwĩrĩ aca gũtirĩ mũrimũ nĩ ndĩrorĩtio kĩũria kĩu hĩndĩ ĩmwe nĩ mũtumia akanjĩra atĩ mũthuri wake nĩ akuire ta mĩaka 5 mĩthiru nĩ aiguaga mĩto ya kwenda no agacoka akaga wa kũmwĩka akaga tondũ nĩ mũkristiano ndangĩrwara ndaigua mũrimũ wa rĩrĩ ona ũcio tuwe ndakĩigua nĩ mũndũ wa mbere kwaga araga atĩa araga tondũ nĩ mũkristiano wĩtĩkio wake wĩtĩkio nĩ ũragiria eke ũguo na mũndũ ũngĩ tiga mũthuri na mũthuri nĩ agĩkuire ũcio nĩ mwĩtĩkĩrie nĩ Biblia no ethe mũndũ ũngĩ nĩ mwĩtĩkĩrie no we ndũnamũteithia ndĩmũteithie ndĩmwĩke aca tondũ nĩ we ngũria atĩrĩrĩ cu nĩ wega gwĩciria nĩguo ithe ndĩramwĩraga nĩ tondũ arenda ũteithio kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie practice ĩno rĩ nawe mandĩko moigaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũru mũno mũndũ agĩkũhoya irio ũmwĩre thiĩ na wega aca ũthiaga atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie wĩra ũyũ rĩ nĩ mĩaka 40 na kĩndũ na maita marĩa ndanahoywo no makinye maita 100,000 ũhoywo gũkũ ndĩ gũkũ Kenya Americans the British kwanja o hĩndĩ na kũu nĩkuo ndaikarire mũno mendete mũno no rĩu rĩ ũngĩriba kĩnyamũ gĩkĩ ũthiĩ ũkĩribaga na everybody rĩ kĩ mĩrimũ mĩũru mũno na nĩ ũgũthiĩ ũgĩitangaga mũno koguo rĩ nĩ hoyagwo ona ndenerwo nĩ mũndũ niĩ ona ndirakwenda niĩ kĩrĩa ndĩrenda nĩ ũhe hinya waku wa ũndũrũme ndore kana no njoe kĩ jeans ciaku rĩu naguo rĩ naguo ũndũ ũcio rĩ umaga mũtwe nĩ ngugĩte ũhoro wa mahũmũ no ũkĩmũrutĩre rĩu nĩ rũgano nĩ irutagwo nĩ kũrĩ ndona ona gũkũ Nairobi rĩ in fact at Kenyatta National Hospital they have a sperm bank kũrĩ bengi mũndũ athiaga macirutaga atĩa ta tũtarĩra pastor ciũndũ itũ tikoragwo kuo masturbation ĩkagwo atĩa ĩkagĩrwo kũu gũtirĩ handũ kwĩ method nyingĩ mũno cia kũruta hinya wa ũndũrũme kwĩ masturbation ũkũheo a type of kamũbira kena chemical atĩ itigathũke ugacoka ukaheo tumaguta ugathii ukamasturbate ikagwa ho kana wakiheo buhiki ona ungienda guthii na girlfriend yaku ri ni ukumasturbate na cikoretwo ka condom-ini haya ni ndanaruta nginya ngaciruta cina kuria iwaru-ini na cindano itukagucia kana tukaciruta handu hetagwo aca nĩ rĩrĩa rĩrĩ mũndũrũme ũyũ rĩ nĩ okagia mũndũrũme ũyũ nĩ ekanaga na mũndũrũme ũyũ ndaraciarithia tũkoria atĩrĩrĩ transport corridor ĩno ya kuma haha ituragĩrwo rĩ kinya harĩa cigagwo hetagwo seminal vesicle rĩ tokorwo nĩ yahingarire by the way tathikĩrĩria inyuĩ mũratwĩrorera arũme nĩ mahingaraga thiciĩte atĩrĩrĩ quote and quote fallopian tube nĩ marĩ ciao ciĩtagwo vas deferens na nĩ tũrĩ nginya gĩthimi tũthimaga vasogram tũgathima kana njĩra ĩyo nĩ njega tũgĩthiĩ na ikuru rĩ rĩmwe nĩ kũhingaraga Naivasha tũkarora kana njĩra ĩyo rĩ tathiĩ twĩkĩre survey tũgatũma bikibiki ĩthiĩ rore kana he handũ hahinga koguo rĩ kuma haha rĩ harĩa hinya wa ũndũrũme ũthondekagĩrwo rĩ thondekagĩrwo nĩ cells ciĩtagwo Sertoli cells na no nginya raw material cioneke cia gũtura twarĩkia gũtura no nginya ciambate cigagwo handũ hetagwo rĩrĩ epididymis hau nĩho ciambaga nĩho ithomagĩra swimming ikamenya gũthambĩra tondũ igũthiĩ rũgendo igacoka igekĩrwo energy nyingĩ mũno igacoka ikerwo rĩu thiĩi ciakũra thĩinĩ wa mũndũrũme no ithiĩ biti ici biti 2 icoke citĩrĩrwo mũtumia na kũithiĩ biti cigana 2 ũngĩtara kuma vagina
guthie cervix vagina ya kawaida ri nituge ni ya inji 5-6 na cervix ya kawaida cervix tika dot ni inji 6 kinya 8 riu ri igathi ku guothe ri ni irari kwaya mobility ni irendo ithie iswim koguo ri ni turoraga ati ni njega cina ciongo cina mutingo imwega ni irathi ikinyitanaga koguo ri turageria kuga atiriri kwi njira nyingi muno cia guceka kana iria ira produce ni satori cells kuria kiwaru-ini kana no cio ithire cia thomithio swimming na ni nyingi cina mitwe cina mitingo eri cina mutingo umwe cina mutingo muraya imwe itire kinya mutingo engo good nejwe ndagitari ndenda twambe twikirio hanini tu nigetha tuketote guthi na mbere na tukona pastor Sue turi nawe atiriri ni ndagitari ni agire gutuniria horo igifata waku na kimwiri even the god reveal ni tukora tukirora horo ucio na no tukora imwe cia njirire tungihutha nigetha gutikia ni twabanga uciari macio ni mo tuko tukirora thwa kiri atari kune na ikono aturira from Facebook live na kudukora share the video tukinyira andu ingi muno tora kungihoteka no ni ngwenda ku request tukiri twambe twikirio hanini tu ni tugucokereria tuketuthie na mbere na tabarira ya kwibanga. Meme TV. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wĩira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487 Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra na nĩkĩo gũkũ gwaka Meme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Na niĩ mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Njiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika usijali, nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama skiza tune yako, piga *811 *617 hash. Ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga nĩtũcokagia ngatho cia mwanya muno nĩ tondũ ũrĩa twanaga hamwe nĩ thĩ na tũgũcokeria ngatho na wewe ũthiĩ na mbere kũrora gũtũra tabara ya kwĩbanga nĩ njokagia ngatho cia mwanya muno nĩ tondũ wa wendo wanyu na mũgatũma tabara ĩno ya kwĩbanga ĩtuĩke nĩyo tabara ĩrĩa ĩrĩa nene muno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kwaria maũndũ megiĩ family tũkamũcokeria ngatho cia mwanya muno tondũ wa wendo wanyu. Rĩu ndĩmũgeithie nĩ mũndũ wĩtagwo tata wa mũrĩo nĩ aratwĩrorera
wa murio wow aratwira araturire kuria bururi wa diaspora ndiu ni bururi uriku ngwiciria rio kuta Mississippi kuu uguo kende muhe kuu Mississippi ni aratwirira muno ndero ndimugeithie ni mundu ungi witagwo Magiwa Mananathi kure mwena wa Mukuni atwirorera Vice kure mwena wa Igani Meshida ACK Saint Mwea na wapenda sana, thank you, God bless you so much. Niko ikete mitambo-ini era zigithe nyai mitambo-ini muno, thank you. Gwaba wikore munasaga no kaiga githiria inyathi na Madam Susan ndiramura muno ndikura muno asaga na mwina mutumia wa kurusi, asante sana and God bless you so much. Githu wako ini ndakena muno ni mwageithio ni mundu witagwo Njeri wa Gathuri githiria Elda Karanja wa PCA Goirofi kura mwena wa Ndeia ucio ni Njeri wa Gathuri aturagire kura mwena wa Dubai. Ken guku ndakura mitambo muno wa kimwe wa mwasko, asante sana. Mundu witagwo Wycliffe wikuria mwena ni hindi njega muno andu mendane maminyina wa Gilbert ndamugeithia, asante sana, thank you. Na rĩothe maratwandĩkĩra muno tugacokia ngatho cia manya muno nĩ tondũ wa wendo waku thina mboko gũtwĩrora George ndakune mitambo-ini muno, asante sana. Na rĩothe maratwĩrora muno tugacokia ngatho cia manya muno tondũ wa wendo wanyu. Aikona natũra kwetukĩra Facebook live, share the video na wacio kanjĩra ngagũtambũra haha na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Wa share the video kanjĩra ngagũtambũra na tugacokia ngatho cia manya muno. Tũrathiĩ na mboko tũkĩrĩ ihoro wĩgiĩ kũrana kĩmene, tũkorwo tũkĩrĩ ihoro wĩgiĩ njĩra cia kũbanga ũciari. No nĩ tũkuĩte tũgĩcokia nĩ tũkorwo nĩ Pastor Sue, we kũringana na experience yaku ũhoro wĩgiĩ kũrana kĩmwĩrĩ, we ũtaũraga na kĩ na benefits ciaguo kũringana nawe na kwĩ mutumia. Ndenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Dr. Kibe Inyathio tondũ nĩ atũrutĩte maũndũ maingĩ mũno. Thank you very much. Niĩ na ngĩtuĩkĩte Ngaina. I'm telling you. We mĩaka menya first difference ndakĩmenya. First difference. Serotonin. Na nĩ mũthenya ũngĩ nĩanjĩra nginya ndũri nĩ ndũi. Ũyũ atũthomithĩtie maũndũ maingĩ mũno. Andũ no kũigua maiguaga cũcũ akiuga ndũri ici agacokania nguo, no matie meyũria atĩrĩ nĩ ndũi ici cũcũ augaga. Okay, about the benefits Pastor Sue. Ndenda kuongerera kiria ndagitari auga, kindu kia mbere giteithagia uhoro wa sex ni ku boost immunity yaku. Ungenda guikara utekurwara muno mirimu mingi, ni wega muno wi muthuri na mutumia muga practiceaga gwikanaga muno, ni boostaga immunity ya mundu. Kindu kingi gikaga ni ku boost mood, ugaikara ukenete, ugaikara mutumia mukenu, muthuri mukenu, tondu ni boostaga uguo ndagitari akuga ni undu wa hormones icio cietagwo oxytocin, ni itumaga wikare wi mukenu. Kindu kingi ni gitumaga ika reduce stress. Ungikorwo mwina thina wa mbia, mwina thina wa maundu murahitukira ta muthuri na mutumia, ta riu last year ni turahitukire maundu maritu muno na munene, no ni tondu wa gwikana ithui twahitukire kiundu kiu tari like a walk on the park, tondu ithui twaga ria twaigua kiundu kiu ni gioka twathia tugekana. Koguo gwikana ni kindu kia bata muno, kana mwina stress kana kwina maundu matarathi wega muka make sure ni mwekana. Kindu kingi gikaga ni gitumaga mu express wendo from a husband to a wife. Ukaigua atiriri mutumia wakwa ni anyendete na ni muthuri wakwa ni anyendete. Ria waga gwikwo mundu ni emenaga, ukakorwo na low self esteem, ukeuria atiri niki ataranyona, niki ataraigua tarenda kunjika kaindunguhite kaitaramuhe wega, kaundu kau ga gwicokia ni gathiraga. Undu ngikaga ni pain reliever. Mundu wothe wina ruo, anga mugongo ni uratura, anga mutwe, tigai kunyuaga ndawa ici tunyuaga cia pain killer. Muthuri akoragwo akuite pain killer. Rekei mugekana ni relievaga pain ni undu wa neurotransmitters, na ndagitari ni agugutariria horo ucio. Neurotransmitters indo iririsagwo ni undu wa endorphin, you know, na hizo prostaglandins icio iririsagwo igatuma we ndukaigwe ruo wewe mutumia na muthuri. Na koguo andu aria mekanaga muno mirimu mingi ni uraga. Kindu kingi gikaga ni tumaga muthuri na mutumia ma bond, mugakorwo mwi kindu kimwe, ne karehe trust gatagati kanyu, tondu we ni urakama muthuri nake muthuri ni aragukama, koguo gutiri handu arathi gutwarana hau nja, ne gatuma mutige gukorwo na insecurity, gwiciria ati anga muthuri uyu tondu ndaranjika no nginya korwo na mundu urekana na hau nja. Koguo kiu ni kindu kia bata muno. Na undu ungi ikaga ni tumaga onawe ukeigua we mundu wa bata, tondu ni uraheo affection ki wendo, ukerwo ni ureka wega, no anyita feedback yo unyitaga kuma kwi mutumia waku na muthuri waku, ni guteithagia we guikara we mind yaku esoba, no kaigua atiriri guku mucie ni wendekanite. Kindu kingi giteithagia ni marakara. Atumia ingira marakaraga muno na athuri aria marakaraga muno ni kwaga gwikana. Rira mwekana oro wa kurakarania thiini wa muthuri na mutumia ni uraga. Na koguo ingi encourage mundu wothe wiki hiko-ini, please utangikorwo mutumia ekahinda gake kana gukorwo kwina murimu,
mahinda maya mangi mothe kana mwina thina as long as hena we ukitie uyu ngi no nginya mugeka atia mukendana na mugekana horo cio ni urihaga gikeno muno koguo undu maundu macio ona riri ona gutuba meciria makihuruke ni clarity ona gukoma ukihota gukoma wega ni piriton na ri no ri ithako rithirukagia mwiri mugima ati no thigine ati gucimba uracimba energy ria mundu energy na ni waroka atiriri twatwa hokaga atiriri nikio andu aria monanaga ngabura ona hena mranja reke ati ngugira like me today I saw ati mothe nyinire nginya neighborhood yothe ni meguthikagiriria ni gukena nikio haroka atiriri riri ukona kana under age kana ukona kamwana gatakinyitie miaka 18 kana kana kakairitu gatakinyitie ona miaka 15 ukona magika uguo hormone iria itire irakura ciega itire irakura koguo ri ona megutihania niki ni uiguaga twana ona turia tunyitagwo thiko ici ni kuranyitwo twana kia hinya ukaigua ni kwanangwo ni tondu gatire na kiga giake ri gitie kirakura gitie kiragia tuguta twa gwika atia twa kulibricate riu ndenda twambirina kumenya atiriri ndagitari tukwambirina nigetha turi atiriri tureke tumenye cycle ya mutumia ikoragwo ihana atia nigetha mbere ya tukite kumenya tukimenye uciari urabangwo nikiri ke tumenye cycle ino ya mutumia kana kahinda gaka ka mutumia niki kambagiriria mutwe na Ngai ri niwe wombire na agikira na ku thiini agikira central nervous system agikira handu hetagwo hypothalamus tathikiriria wega hypothalamus kenyu getagwo hypothalamus na niko kambagiriria kauga ati na nituguciara riu nitukwendana riu nitugwikana gagatatia gatatia ri gatatagiria kanyamu getagwo pituitary ri ikerwo we pituitary tatumana nicio twitaga hormones na niguo tweragwo na twi primary ati hormones are messengers tathie riu rugendo uthie wire ovary atiriri ndirenda itumbi rimwe riruge hathikiriria iwega kana kenda ya nyina ri gayuka guciarwo gakairitu ri gakorwo na matumbi 500,000 rough estimate kena ku gatana ciarwo ri gakorwo na millions up to 5 million no gayuka guciarwo ri ni ithiaga ithirite gayuka guciarwo gakoragwo na matumbi mwena uyu na mwena uyu ungi ni tuge 300,000 nginya 5 kana gakairitu o mweri ri itumbi rimwe ni rirugaga gathi gucaria ki hinya wa undurume o mweri muthenya uria ria ruga rikiruga twa rirugagio ni twa no hau rigithi kuruga ri twa haria rirugagira uguo ri rirugagio ni nyamu itagwo follicle stimulating hormone FSH follicle ni itumbi rina kamururu hara gatagati ka nucleus na mai ma kurinyitirira ria rugari nake mutumia kambiria kuona koguo day 1 contrary to uguo atumia maugaga ati day 1 riria arikia kana ambiriria kuona day 1 riria itumbi riria ikuru riria riratuikire mwana rirendwo riume na ringi riambiririe mambagiriria me matumbi 10 uguo no rimwe nirio riricoka rithurwo akorwo mutumia udagia atumahatha iyo niyo day 1 ni hindiria wambiriria kuona the first spot na no guo riri o muthenya ucio ri tondu mauma maingi yugire ni 100,000 ri riria selectwo guselectio toria military selectaga andu tuga andu ni mathie recruitment ni turikurutaga matumbi tukarikuruti ringi 10 5 8 hau uguo tukarora riria riega supposedly riria itungu rina hinya wa mwiri na mundu uria araruta wira ucio ni FSH iyo niyo day 1 riu ri ni riambiriria gukura gutara thiku ciake atia muthenya wake wa mbere gwika atia muthenya wa mbere kuona itata ria mbere ria thakame that's the first day that is day 1 okay na riu niyo cycle yambiriria na kuona na ku thutha ni tukwariti horo wa hormone ingi tukauga hypothalamus tukauga horo wa pituitary no riu reke tuge day 1 twambiriria ha nigetha sutu tuthiruke nayo day 1 day 1 riria ona athi gwithamba ona hi na kwina ageni haya day 1
egutara thikũ 28 on average. Aiko cycle yake ni 28 days. Aiko cycle yake ni njega ni 28 days ni normal cycle. Egwithie day 2, day 3 itumbĩ no rĩreka atĩa? No rĩrakũra. Rĩu rĩ itumbĩ rĩrĩ rĩrakũra rĩ nĩ rĩrekagĩrĩria hormone ĩngĩ. Hormone yarĩo ĩtagwo estrogen na nĩ gakurubu ka mahormone. Ma estrogen mararekererio no nĩ itumbĩ rĩrakũra. Itumbĩ rĩrĩa rĩgĩitaga thakame-inĩ rĩgaita estrogens. Estrogen ici rĩ cigũitwo nacio rĩ nĩ ta mbolea. Ciaitwo rĩ ithiaga ikanoria, ikanenanehia, ikaimbia. Nĩ ta mũndũ ũrenda kũhanda ĩ na nĩ araita thumu na nĩ agũra fertilizer. Rĩu nĩ araita no raita nĩ hormone ĩretwo na rĩu rĩ kawaida rĩ nĩ ũndũ wa marĩgĩtarĩ mau makĩrĩ marĩgĩtarĩ rĩ ĩrĩa twendaga gũthima nĩgetha tũmenyekane na hormone njega ya kũnenehia kana kwaramia. Uterus ĩharĩrie nĩ tũrĩ handa onayo kĩhanda waru ũkĩambaga gũita thumu na moshing ũkaiga hau hakuhĩ. Ĩrekwo ũguo no nĩ estradiol. Estradiol nĩyo hormone ĩrĩa ĩkaga kĩ ĩbagia no nĩ tũigĩte na mũrũ wa nyina na mũrũ wa ithe ĩgathiĩ thikũ ikũ. Tareke twĩke atĩrĩ ndagĩtarĩ nĩgetha tũte gũkuo na mũtumia ũratirore handũ gĩcagi na kĩrĩ. Let's simplify it na kuga atĩrĩrĩ woiga atĩrĩ mũtumia tũbatiĩ gũtara thikũ kũringana na rĩa ona itata rĩa mbere rĩa thakame na mostly period ya thikũ cigana? 3-4. Haya tutare ya mbere ya keri na ya gatatũ na ya kana iyo niyo thikũ ya dry rĩu nĩ atiga kura. Nĩ rĩa ngĩtuĩka pregnant egũthiĩ ũguo itumbĩ rĩtiakĩambĩrĩria gũkũra nĩ itumbĩ no tũratara rĩakinya thikũ ya 8 rĩ tũthiĩ ya 5 ya 6 ya 7 na ya 8 rĩ marĩa mauma matarĩ na hinya rĩ na nĩ marikurutirwo tondũ amwe nĩ kũhakana mekũhakanĩte rĩ makaingatwo kũrĩ ora kũhakana kũu rĩgatigara kĩ ĩmwe tũrĩtaga dominant rĩkaregera kũu rĩu rĩmwe rĩrĩ rĩmwe rĩatigara rĩ rĩgũthiĩ thikũ ya 9 na 10 gũitwo o mũtwe gũkũ kwĩna control nene ĩyo tũ thikũ ya 8 tũrĩ thikũ ya 8 tũrĩ thikũ ya 9 itũ ya 9 he yambĩrĩrie gũita kĩndũ gĩtagwo luteinizing hormone ya kwĩruia ĩno ĩrĩa ya gũita mbolea no ĩrathiĩ na mbere no nĩ gwaitwo ĩngĩ ya kwĩruia kĩ itumbĩ ĩretwo luteinizing hormone ĩrauma kũ brain itumbĩ rĩkerua rĩgĩkinya thikũ ya 13 okay rĩu thikũ ya 13 nĩ rĩerua na nĩrauga nĩngwenda kuma thikũ ya 14 rĩ twa rĩkoima na riumaga na bunjo nĩ ovulation. Okay ovulation nĩ thia thikũ cigana? The 14th day mũthenya ũcio ũmwe tu nĩ ka occasion is a phenomenon nĩ event nĩ ka event twa rĩkoimba rĩkarũga rĩarũga rĩ he gĩoko kĩho gĩtagwo fallopian tube mũthia wa fallopian tube rĩ ũhana ũũ ta gĩoko gĩgoka gĩkarĩceria gĩkarĩkunda rĩkarĩnyita ĩkaingĩria tube-inĩ rĩrĩa hatwo tũrĩa huwa ciĩkaga andũ arĩa magĩthambagia carpet nĩ rĩkagucio nĩ fallopian tube. Twĩ thikũ ya kaigana hĩndĩ ĩyo? 14 ũtukũ wa 13 14 nĩ rĩagucio na nĩ ovulation. Na atumia amwe nĩ megũkwĩra na niĩ ũmũthĩ ona magĩaga na mũkio ũrĩa tũtinda makagĩa na mũkio akaigua nĩ arenda agakũigĩrĩra magũrũ akorwo ta ithuĩ nĩ tũthiaga rĩngĩ na kũu ũguo kuonana na boys rĩ akũhũrĩra thimũ ndũke ũngĩigua kĩrwo ndũke kau mũthĩ na ngũgĩ nĩ arakwagania hĩndĩ ĩyo nĩ mũkio na nĩ itumbĩ rĩkirie gwĩka atĩa kũrũga thikũ 10 na kaigana na kana rĩarũga rĩaingĩra kũ fallopian tube kĩmungu kĩa inji mũgwanja kinya 11 kũrĩ atumia o ũguo kuona mahana rĩ kũrĩ wa manyondo manene kũrĩ wa tũnini kũrĩ wa twanjathi ona tube itigana tunyondo ha manyondo nĩ kũrĩ tũnini na tikuga atĩ kana tũrĩa tũnini tũtirĩ cama na tũtirĩ iria rĩega na rĩingĩ haya
Riu twi thiko yake ya 10 na kaigana Ya na kana. itumbĩ nĩ rĩeka atĩa nĩrĩathie nĩ fallopian tube rĩingĩrio kũ rĩaingĩrio kĩmũhunguru kĩbaibũ na kũu kĩbaibũ-inĩ na thĩinĩ rĩ nĩ kũrĩ tũcuĩrĩ twĩtagwo ciria tũhiana ta nderu icio ciaku billions of them ine ikaraga kugucagia rĩkagucio rĩroretio na thĩinĩ rĩrarorio na uterus nawe ndũkiuma kũrĩa nawe ndũgĩitire semeni ĩna spam. Okay, rĩu rĩ hĩndĩ ĩno thikũ ĩno ya 14 nĩguo mũtumia angĩoha nda tu kana ĩni kuma 13 14 thikũ icio cierĩ 13 and 14 yo mũtumia angĩoha thĩinĩ wa cycle yake ĩkora yake nĩ ya 28 days na itumbĩ rĩikaraga only 24 hours rĩgakua rĩngĩaga spam within 24 hours kuma ndagĩka ĩrĩa rĩkire tuk. Good. Does it mean atĩ thĩinĩ wa cycle ya mũndũ wĩna 28 days mathaa marĩa angĩoha nda nĩ maya 42 nĩ maya 24 ndangĩ ona ndĩmũragia atĩrĩrĩ ona ng'ombe yaku ĩgĩkorwo ĩgĩire mũrukĩ ũmũthĩ rĩ na ũmũthĩ nĩ Sunday rĩ ũkamĩtwara Wednesday nĩ ĩkagwatia aca ũngĩratwarĩte ira aca na rĩu kĩrĩa gĩatũma njũrie ũguo nĩ rĩrĩ angĩkorwo cycle ya mũtumia nĩ ya 28 days rĩ na mathaa marĩa angĩgĩa nda no the window tũmĩtaga window the fertile window mũcoke mũgĩtanye na mũthuri why use all ndawa mweri mũgima nĩ tondũ wa mũthenya ũmwe nĩkĩo tugaga atĩ nĩkĩo tuga kũmathomithia ĩni tondũ rĩu rĩ ũngĩcihota gũciavoid rĩ ũngĩmenya na kũrĩa atumia moĩ mũno o ngũkũ ĩkĩmenye ngũkũ o ng'ombe ĩmenye ĩrarekeania ũguo atumia nao nĩ makoragwo moĩ rĩu koguo rĩ thikũ ya 14 ya 13 and 14 then yarĩkia rĩu kuma thikũ ya 16 gũthiĩ na mbere yaga spam rĩgakua within 24 hours rĩgakua rĩona spam rĩgatuĩka fertilized angĩkorwo nayo spam nĩ njega it takes two to a tango atĩrĩrĩ nakuo tugire kũrĩ arũme nao marutaga ma spam mangĩ mena ciongo igĩrĩ yageria gũturuma ũguo ĩingĩre rĩ ĩkaremwo ĩngĩ itirĩ ciongo nĩ ndirimbaru haha ta mbathi iria cia tene koguo yageria kũringa ĩingĩre rĩ ĩkaremwo koguo rĩ mũndũrũme nake akorwo fertile tondũ hau nĩ handũ horu mũno tondũ arũme maugaga atĩrĩ mũtumia wakwa nĩ agire ciana matiugaga atĩrĩrĩ nĩ twagire ciana no ũkorwo nĩ spam ciake cina thĩna na itumbĩ rĩa mũtumia nĩ rĩega koguo tugage atĩa nĩ twagire twana tũtiugaga atĩ mũtumia wakwa nĩ agire twana rĩu rĩ mathaa nĩ 24 only ina 24 times 28 mathaa marĩa crucial ma kuoha nda rĩ nĩ 24 mathaa 24 only itumbĩ rĩngĩaga spam njega itumbĩ rĩngĩaga spam njega within 24 hours rĩatuĩka useless nĩrĩakua na nĩrĩo rĩkarutwo na cycle thumu ũrĩa ũgũitĩtwo nĩ estrogen rĩ thumu rĩ ũrĩa tota ũrĩa gũgĩitĩte thumu wa kũhanda waru na rĩu waru nĩ ciakĩaga tondũ ndunona na mũndũrũme kana nĩ wonanie na mũndũrũme na hau nĩho ndeto ciaku rĩu ĩraingĩrĩra rĩu no aingĩria tondũ wa rĩrĩ no ũhe mũndũ chemical ndawa synthetic ĩturĩirwo laboratory ĩtagwo progesterone ĩthiĩ ĩgirĩrĩrie ĩkĩre vikwazo ĩgirĩrĩrie either he maũndũ ta mathatũ kana mana mbere ĩgirĩrĩrie uterus kũimba rĩu nĩ contraceptive rĩu ũguo nĩ kũbanga ũciari kũu ngũgĩ wa Karanja arenda kũbanga ũciari nĩ rĩrĩa thumu ndũnaitwo ona nĩkĩ twĩyũria atĩ twambe tũrĩkie ndagĩtarĩ nĩgetha tũcoke tũjithanie ciothe rĩ then kũringana na ndamĩka understanding ya ndagĩtarĩ rĩ the cycle ya mũtumia ũyũ wĩ normal 28 days rĩ matukũ marĩa angĩoha nda rĩ no thikũ ya 13 na thikũ ya 14 then thikũ ya 15 nginya ciũke 28 nginya hĩndĩ ĩrĩa agathiĩ kuona rĩngĩ rĩ thaa icio she's safe ũguo nĩ mũndũ magĩambia kuonana na mũtumia arĩkia kuona kahinda ka mweri thikũ ya kana monane kĩmwĩrĩ nginya thikũ 12 ndangĩoha nda rĩu mũtigane rĩtũ ya 12 no twanakorera rĩrĩ kengũrenge point of information and point of order nĩ twanakorera spam imwe resistant itakuaga na ihenya ĩgaikara kuma 12
ehithite ku mahuti-inĩ marĩa ngugaga ehithite ũguo ecemete ũguo rĩrĩa itumbĩ rĩgoka ĩ muoyo na twanacikorerera 72 hours later cirĩ o muoyo koguo rĩ thikũ ĩrĩa crucial most crucial 13 14th night no kwahanda aya na ihenya mũno getha tuke gwĩ pastor suit yũria atĩrĩrĩ then nĩ kũrĩ na cycle tukĩna cycle kwĩ angĩ moka njuarĩ kwĩna mũndũ ĩra 21 days na kwĩna rũngĩ ũkorwo 36 acio no andũ nomo nĩ nomo nĩ nomo no nĩ tũkwĩrwo nĩ pastor tondũ nake nĩ akũgere anagĩa ma period maingĩ mũno no nomo ugaga atĩrĩrĩ kuma thikũ 24 kinya thikũ 32 mũtumia wothe ovulate-agĩra hau gĩtagatĩ-inĩ kĩu no nomo na rĩu hau nĩ hokaga rĩu arĩgĩtarĩ metagwo akiwe kũrehe rĩrĩ kũrehereria gũkuhakuhĩrĩria akarekereria itumbĩ thikũ ya 13 or 14 na nĩho tugaga atĩrĩ thikũ ya 13 rĩ angĩkorwo nake mũndũrũme nĩ mwega rĩ na hinya wa ũndũrũme nĩ aita harĩa twendaga he handũ twendaga maite nĩ aita harĩa twendaga rĩ nĩ hau mwendaga maite twendaga rĩrĩ mũndũrũme aite very deep inside akũnje mũndũ akũnje ona akorwo nĩ kuoya na moko na magũrũ arorie ethe mũkwa akũnje mũndũ atĩ nyina angĩmũkora ngiuga Ngai nĩ mwana ha ũyũ deep harĩa hakuhĩ na rĩrĩ na cervix nĩ kũrĩ na style rĩngĩ mũriko mendaga mũndũ angĩhota nĩ tũmeraga wonoka kiriniki tũkamwĩra wona warika gwĩkarĩ na tũramera meho wakinyĩrwo nĩ gũita ũrenda kĩhĩ wakinyĩrwo nĩ gũita rĩ ũgakũnja mũndũ ũmwe na igũrũ ũgambie tik harĩa deep penetration ndauga na gĩthũngũ rĩu ũcio nĩ kĩhĩ no nĩ kaĩ mũndũ angĩũndũ ũroiga ũhoro ũcio atĩrĩrĩ akĩrĩ gĩthomo na kĩ mabuku-inĩ nĩ wanjiri ndagĩtarĩ agĩtara bwana bene auno nginya pastor angĩmuona angiuga Ngai ũyũ no pastor si ũrĩa tũhunjagĩria nĩ ũrĩa akũnjĩtwo nĩ mũnene there is a point of information itangenda mbere ya tũthite break ndigua kiuga atĩrĩrĩ there is ũrĩa ũngĩgĩa kamũkana na kairĩtu na ũrĩa ũngĩgĩa kahĩĩ so deep penetration ĩrateithĩrĩria rĩrĩ tondũ nĩ tũthimĩte tũkamenya atĩrĩrĩ spam ya kairĩtu rĩ nĩ ndungu ĩhiana ĩno ĩhiana kĩboyo gĩkĩ nayo ya kamwana ĩhiana atĩa na nĩ tũĩ speed cierĩ rĩ na speed cieno rĩ cina ũtiganu mũnene mũno na nĩ tũĩ ĩrĩa ya kairĩtu rĩ nĩ resilient ndĩkuaga narua no gaka nĩ gakuaga na ihenya koguo tũrenda tũkuhĩrĩrie cervix nayo cervix rĩ nĩkoragwo na kamira kahingaga kamira kau nĩ keherire kamira kau keheragio nĩ Ngai kamira kau keheragio nĩ estrogen iria tũkwaragia ũhoro wacio hahingũka hagĩa karima na nĩ wakũnja mũndũ ũkaringa ũkaringa harĩa thĩinĩ na nĩ ũraikarĩte thikũ icio ũtaitĩte thikũ inya ũkamba ũgaikara thikũ icio nĩgetha maĩ makorwo me maingĩ na nĩgetha hinya wa ũndũrũme rĩ ũkorwo wĩ mũingĩ wa gũciara kĩhĩrĩ ũkorwo wĩ mũingĩ the more tondũ gaka kena thũ nyingĩ mũno kamwana kena thũ nyingĩ gũcinda kĩ good you know I want to give you a testimony hena mũirĩtu mũrata witũ mũrata wakwa wanjĩrĩte atĩrĩrĩ atũrĩte ethete mwana wa kahĩĩ na athire kwĩ ndagĩtarĩ Nyandiũ akĩmũtarĩria ũrĩa egwĩka na akĩgĩa tũhĩĩ twa mahatha twĩrĩ nĩ kũgũthwo akũnjĩtwo gũkũnjwo nĩ na mũthuri akamba akamũhe irio cia gĩthemba na akamũhe CoQ10 ngamũhe ascorbic acid tũindo twa kawaida tu ordinary things ndũkĩambie gũtuma tũtũ tũu twa gũkũnja andũ kaba ũgĩtwenderia pastor uko gutwira atiriri wino bata wa gubanga uciari ni kina ni responsibility ya gubanga uciari na you know this information ni tungikimiheanagira ku we hau ugo ndenda kugia kana gaka he Dr. Ignatius Kibe haha uguo ni aratara andu guku na tugacokia ngatho cia manyamu ni tondu rawirira mutu icon no aturira from Facebook live share the video icon henda mundu oindere urira tabarira mete moke nigetha magena information ino na tuko tukirima maundu maingi muno turakugioteka no tukwenda kuhoya witikire twambe twikire hanini tu ni tugucokereria tuthie na mbere.
TV. Naweza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwigwatira skiza tune one day one time. Hihinya *811 *227 hasha. Wigwatira skiza tune one day one time. Thimo-ini yaku umuthi *811 *227 hash. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Woza mukalaiweka mwekuja. Woza Mr. Mabela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka the Lioness. Kumada keda shahoine kinyaza 11 shahoine. Rerembo on ones and twos. Mr. Moto kama pasi DJ Jan 254. Wamwaberilio Monday tugakurehere #Afro Monday edition. Namwa wakere tukaigira thini wa kanitha wa Reremboka. Naguo wagatatu ni wagwa Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugashoka makinya mere na thutha #TBT. #Siaugavere niyo throwback Thursday. Kang. Na wagatano toka malo. Anguka nao. Tukaindekerea wiki in style. Veine wa Cocktail Friday. Anguka nao. We got the juice. Twende down low now. Anguka nao, twende down low now. Tweke atiriri. Okay, thank you very much. Tukagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Tucokagia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku rĩu tuonagia na njĩra ya gũthiĩ na mbere gũtũra nĩ ũratwĩrĩra mũno, tukenaga mũno hingo ici. Na nĩ ũndũ ingĩ mũno mũtuonetie wendo mũno na njĩra ya gũtũmenyithia nĩ mũratwĩrĩra mwĩ kũndũ kũrĩa guothe mũratwĩrĩra bũrũri-inĩ ũyũ na nja ya bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ tucokagia ngatho cia mwanya mũno tondu wa gũthiĩ na mbere gũkĩbanga. Nĩ ngwenda gũkorwo ngĩhutia ndũmĩrĩri maratwĩrĩra. Ndona Reverend Stanley Gĩcigo mutungatiri wa kuria archdeacon wa kuria ACK mukuria hungu ni uratwirira muno. Thank you so much, man of God, na tutirigaine tugwethana. Good evening. What is the problem of having sex with when a woman is on period? Nigukuriria kiuria kiu munyire wa waya ndakuona mitambo-inĩ oro yothe. Nĩ tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku na arĩa othe mũratwandĩkĩra thina mbere gũkorwo mũgĩtwandĩkĩra. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩona Pastor Jane na Pastor Julius nĩ maratwĩrorera mũno na makaiga mena couple seminar mweri 28 kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ igakorwo kũrĩa gwĩtagwo Mark Hotel kũrĩa thimina wa Thika Road. Koguo ĩkorwo wĩ hau ũguo
na mwe couples kwina seminar no muretwo ni Pastor Jane na Pastor Julius mweri 28 kwambiria thaa imwe cia rucini kure mwena wa Mark Hotel rucini tugacokia ngatho keni guku ndakuna mitambo-ini muno na ari othe maratwandikira nga appreciate tondu uguo muritagwo gathoni wake ni gathoni ndakuna imwega muno mama Olivia ndakuna mitambo-ini muno muritagwo teacher Oscar wa kure Githunguri Girls mina mutumia waku maratwirira muno muritagwo sifu witu itagwo Kamau wa mamu ni atwirira muno na Ngai akurathime muno akia ni mutia na mbere gutwarithia wega na mawaidha mega maria mutuheaga tugacokia ngatho aikona turira kwetu kira Facebook live share the video nitukenda muno tugithi na mbere tukiaranirie tondu kwanirie ni kwega muno na ningi no njira imwe ya guthi na mbere ukorwo gitunyitira na njira yaku ni atwirorera share the video nigetha information ni tuki ya gukorwo igithie na mbere nitukwete tugicokera Pastor Suni gutira atiriri responsibility ya fata wa gubanga uciari ni ki no nyira ni atiriri no fati gubanga uciari twambiririe hau wow I think uhoro wa kubanga uciari ni kindu kiagirwo ni ku discuss gatagati ka muthuri na mutumia no maita maingi tonaga athuri matiganagirio horo ucio kuri atumia na koguo andu aria aingi moka thibitari kuga ni marenda kubanga uciari ni atumia tondu athuri mationaga hena bata wa guka kurehe atumia ao no ndenda kwira muthuri wi hau angikorwo biu ni wendete mutumia waku na ni wega ukamenya maundu maria mutumia waku arahitukira ni wega ugatwaraga mutumia waku thibitari nigetha mugaikara thi na ndagitari agagutariria family planning methods iria ciho nigetha mugacoka mugathura iria mungihota kuhuthira ririkana ni gukoragwo na family planning methods nyingi muno heo ya kumeria ndawa iria tumitaga combined pills he ingi koragwo ya kiria ya single pill iria itagwo progesterone ndagitari ekugwetete na muno tumihuthagira pills ihuthagirwo ria mutumia agia mwana mbere ya mwana kinyite 6 months iyo muno ni ihuthagirwo ukanywa eiki na ni gutikithirwa no wakinya 6 months no nginya ucenjie tu combined pills combined pills ni ndagitari egutariretie ikoragwo na estrogen na progesterone koguo pills icio ciekuo na kwi atumia magia thina wa pills icio na kwio matakorwo na thina koguo ni wega muthuri na mutumia ndenda kuonania bata wa gutwara mutumia waku thibitari nigetha mutaririo ni ndagitari undu ungi ukoragwo ho ni uhoro wa koiro ni koragwo na maita meri na ndagitari ni atutaragiria haha imwe ni hormonal na eno ingi ni non hormonal gwi copper T na kwi mirena ni ire koragwo ina hormone ya progesterone only koragwo na hormone imwe kwina ya sindano iria atumia ingi mamenyerete iria thecagwo after every 3 months na yo koragwo na progesterone itikoragwo na estrogen iyo ni depo kwi andu imarehagira mathina he ingi ikiragwo guoko-ini haha just under the skin na itagwo no plant na iyo ingi igetwo itagwo na jedel iria ya miaka 5 koguo gukuringana ndagitari amutariria ni mukuhota kumenya ni method iriku mukuhuthira he atumia maregaga method ciothe mwiri ukarega riu no mahuthirire condom kana mahuthire natural family planning ira ndagitari atutaragiria nigetha mukamenyaga which are the safe days and which are the days mutumia waku angigia nda koguo mungikora mutathiete na mutumia waku ri basi ni ukwaga gucooperate tondu ina information ira ndagitari aheire mutumia na koguo atumia ingi ni makoragwo na thina wa kugeria gutariria muthuri uria ndagitari araugire no menye information ingi twaro ni mundu ni koragwo distorted no mungikorwo muthiete hamwe kwi ndagitari ni muhota kuigua kaundu na mukere na hitwirirwo undu muna hasa tutinerwo undu muna na koguo ni ngwenda ku encourage athuri othe especially gikuyu gitu kana andu othe mage ma community angikorwo wi hau na wina mutumia na ni urenda kumwika ni wega nawo kamenyaga uhoro wa family planning ti uhoro wake ni uhoro wa nyumuriri koguo ni wega ona that emotional support ni tuma mutumia igwa tiriri ni urani support uhoro witu wa gwikana na koguo ni ngwenda ku encourage muthuri wothe wi hau ndukanaheane mbia angikorwo wina chance ya guthi thibitari twara mutumia waku nigetha ndagitari akorwo na kahinda mote kuria ciuria na kuma hau mwataririo mumenye ni method iriku mugwika atia mukuhuthira esa kapu he ingi ndagitari iria wikaga muno ino bilateral kiria tubal ligation na vasectomy icio ru ni vasectomy wikagwo mundu kurenga mikiha vas deference ni citinagio ni tukarenga dinio ni uregwo tumikia twa kamweno na kamweno na ciohwo na ingi kienda ukagia mwana ni gagacokio ni kuri microsurgery no ndikoragwo i successful so ni 20% kuo ni ta kuhakura wa hakura bana tutihuthagira kuhakura tondu riri humu ni twagutigira ucio ni mundu muhakura tondu riri aiko ndangigiciara ndi ti gukihakura wa hakura
Matu iguru iganjura roraguo. Kugakorwo ni kuga ndungiukia. Kwakorwo ni ria wahinywo riri. Wahinywo nye ni. Okay. Riu ndina ciuria ta 300 haha uguo. Niki to pastor Su taramba kubotura tiriri. Benefits. Niki tuiria tiriri. Bata wa gubanga uciari niki. As a couple niki kingituma to embrace gubanga uciari. Gubanga uciari ni kindu kia bata muno muthikiriria tondu kindu kia mbere ni gitumaga wina muthuri waku muhote kugia ciana iria inywe mungihota kurera. Na that's very very important. Ni muhota kuangiria atiri tukugia ciana 4, tukugia ciana 5, tukugia ciana 3, tukugia twana 2. Koguo ni muteithagiriria kumenya ni ciana cigana go space ciana nigetha riri kana gagakorwo na time yako kugota gukongithia gukahe love gukahe support tondu mwana uyu no nginya mumukurie kimeciria kingoro na kimwiri na koguo ungiona ciana iraciaranirwo hamwe ni kuga mutumia ndai na time ya kuhota kurera ciana ici wega koguo ni heaga aciari space ya kumenya mwana eguka after na Ngai ni atuhete uhoti ucio free will ya kuhota ku make decisions uhoro wa family planning undu ungi mwega ni atiriri ni tuma mutumia ahote gwicokereria atumia na maciaraga maita maingi muno ni ukoraga ni makona mathina maingi tondu gutire kindu kihinya ta gukua mundu mieri 9 ethiine waku ucokio muciare thakame nyingi ni yumaga amwe magaciara na CS no rimwe ni utarukire na kuuthi he maundu maingi muno macenjagia thiine wa mutumia na koguo family planning ni hea mutumia time ya kuhona na gucokia mwiri wake nigetha ndugagikorwo na mathina maingi mociari undu ungi wikaga ni ku prevent kugia na unwanted pregnancies ugakora he mwana woka mute kubangite na twanona uguo na ndagitari andu mundu agakwira atiri ndenda kuruta mwana tondu mutumia wakwa erega guciara mieri 6 mithuru na riu ena nda no ko ni mwahuthagira family planning kaundu ta kau gatingiuka ugakora atiri andu ni marathi gwika abortions na abortion ni guo ikoragwo na side effects nyingi muno kuri atumia na koguo ugakora atiriri rimwe ni uthire quacks na guko street ini wathi warutwo mahuo uguo ugekora ni utonyire thina-ini koguo family planning ni koragwo njega tondu ni tumaga ona ku reduce mortality rate atumia gukua atumia ingi muno ni makuaga makigia ciana gukua nda rimwe kaigwa mundu ni arwarire mirimu ino tetaga preeclampsia kana kanyitwo ni mirimu ya pressure ya sukari he atumia magia na sukari magia na nda he andu manyitagwo ni BP magia na nda na kungikorwo nurakigia ciana na ihenya na wina thina uyu chances ciaku cia gukua ni raithi muno utige ciana itari na nyina koguo family planning ni hea mutumia time yake onake gutura muturire tondu riu ungigiciara muno na ningi gukorwo muikarire waku ti uria mwega ndurahota kuria wega ndurahota gutungata ciana ici wega undu ucio ni uhea mutumia psychological torture na koguo family planning ni kindu kia bata muno undu ungi ni uririvaga stress mutumia agakorwo ndari na stress ria murekana ndari na guo ya atiriri uyu muthi ndahota kugwatia umuthi mandrahota ya corona wasiwasi akaga ku enjoy giko giki tondu ni akiri atia ena wasiwasi ati ni kugia etagwo divided attention anxiety ni aregire gukuhe tondu ena guoya muthenya ucio ni egwika atia ni ekugwatie so ugakora atiri mutumia ucio ni ekurelax na ni kuhota gwikwo wega atari na wasiwasi undu ungi wa bata muno na niguo twagirwo ni gwikirira uhoro wa family planning ni kindu kia bata muno riria yagirira mutumia na muno kungikorwo family planning ira wathura ni yakwagirira then uhoro ucio ni ukurehagira gikeno tariu ni njui ndagitari ni kuona nyamu no nie kiria nyonaga kiria ni ingihota ku advise mundu angihota ni kopati ino etakorogwo na hormones tondu cindano no twagutheca ina ndawa dawa ici twakwe ciina ndawa ura ndagitari auga ni synthetic ni ndawa ithondeketwo laboratory-ini koguo ciina side effect nyingi muno tikuga ati ona koiro tikorogwo na side effect kondu kwi atumia maciaga ciana mena koiro he andu magiaga ectopic pregnancy uri ona koiro no wega wa koiro eno ya kopatiri ingikwagirira ri itikorogwo na ndawa cia guthukia mwiri ndikiria uraigatire ndagitari ati mundu yaga maguru mothe na iguru amenya ndangigwatia atakaja wamenya we free woyaga mothe uguo kerekereria augite ni gukaya tigo kerekereria no riu menya riu riri uramenya wina eta wambita anxiety yo kiguoya oh my god Regina ndakuona rera ati
ate bodo ya maguru bothe iguru kwa jawabe ya ndungi gwati no riu ri twakirwo wega twerwo ona kuri arume makaguthaga gathie mwena kiuri ni atiriri this is a very simple question for me why do you now subject mutumia kugera ndawa icio ciothe aiko no huthire natural family planning ne mwa kwire iyo riu ni intellectuals way of thinking tauga atiriri out of 28 days ni mathaa 24 ni one day riu ri na ni mwerwo mithemba na hario itumi na werwo ni mundu riu muiretu ri ni athie ni oyo university arathi gwika medicine kana BCom kana BA kana BSc kana biochemistry kana agriculture ni kwenda kunina miaka igana ina atari ohanda na arikie degree nena kanda iramwika na tuti we are not going to condemn sex twambiririe na kuga ungai twacoka twauga ni science tware advantages koguo ri heitu mingi nyingi otagukorera riri mundu ni akoragwo ringi ugakorera mundu ni hindi ni ararwarite ni tuge TB ni hindi na ndawa cia TB ugakorera mundu ni hindi murunawe kana muratawe ri ni arwara kana ni abutwo wira ni jobless koguo family planning ye maundu maingi no he agwera reho ni ngugira reho ya riri nayo damita intellectual thinking urarehe side effects uragweta side effects kedi cigwete ithatu inya teo riu mixed ri iwe koragwo na progesterone and estrogen ni gutuma mundu agie blood pressure ni gutuma mundu agie cukari no itume mundu agie na clot cia thakame in fact nyingi cia cio ri tuthia twikite cancer of the breast tugathie tumikite tumimite thutha kana of the endometrium tukamikorera na family planning so ukora effects cia family planning no yurage mu ona to yurage ni uragaga quietly ni kuria gitari riri gitari kimurimu traumatic ona tuzona mundu andikite ha kuiga ati thutha huthira family planning ni atwikire dry they dry up atiriri family planning yandu aitu ri ithe ti utumia woire utumia uria waku wa ungaire utumia uria waciarirwo wacokia na reverse good akorwo ni kahinda gaku ka mweri gegukiura thiini wa kliniki citu ri ni atumia ingi muno mokaga tondu ahuthira ta riu icio ciitagwa no plant ri arikia ri irathie no plant mechanism of action ni nyendete riri ona inyu marigitari ona inyu muraturerorera na andu aria angi othe ri mamenyere kuga atiriri mechanism of action irutaga wira atia process ni yayo ya kuruta wira ri no yuke kuria twambiriirie nakuo gwi kundu twambiriirie twahutia haha twauga hypothalamus na pituitary twauga pituitary family planning imwe ithiaga kuiga thogothania utarakenda guciara tota kwa mutoka waku wi ugekira ngia ya reverse ugacoka kautiga hau wi mundu ngitwarithie tondu urendethie na kahata ona tuge atiriri ona handu ha gwikira magutari ugekira mai kana ya petro ugekira ndithu iyo ri nio riri nio na ndenda kuhutia andu hareho ni pastor ciu twa marigitari take your time na inyuiri don't tiga kuoya murwaru ukamwika kwa ndagika ithatu ukamuingata na ukamwitia consultation kana ona korwo kuri kwa thirikari take your time let them ask questions reke morie ciuria mere side effect ati ona no ithogothanie mahomoni mara tukwaritie horo wamo FSH LH E2 progesterone ithogothanie such that ikarema gucokana nima now the simple question ndagitari tiriri that which one do you recommend tororika ona hena mudiga twari horo igio na P2 is a method P2 is not a method it's an P2 is an emergency pill itagwo EP emergency pill nitangari thite iganda rimo kumirugamio rimwe nitangari gwe haha
he murango witagwo emergency pill emergency door umire ho kana nyumba eno ri ona haha thi hakiri emergency door kanyamuka haha nyumagira ri hakiri emergency door ni maita maigana ndanagera ho na do you recommend mundu no ahuthire P2? No, never under a prescription of a doctor. Uguo niguo marethuki ona hari kangi ndaugiririe ngiugiriria nginya akeherio market-ini getagwo riri Sophia mundu anyuaga arehagirwo gwake kahambo getagwo kahambo na very gatigire gathukia tumia aingi muno kagithukia agathata tuhuthire kiugo kiria kiega turageria kuga atiriri tutikoragwo tui exactly kuma warutwo ri kanyamu gako nita kiumo gwikiritwo na kuma warutwo ri gutire ndagitari truthfully na riu ndiraria riu na authority na ona ndirako na experience gutire ndagitari ungikwira atiriri riu ri uguikara mieri 6 wohenda gutire matioi no ngai ui which nere kuri ungiriko muri komendaga muno at least there is nothing like the best. There is no one size fits all. There is no standard good family planning. Niho ndiratindira riri ngugi na uthikiririe wega very keenly. Ni ndikuthikiririe riu. Uthikiririe bio. Ariai na ndagitari. Na ni thiaga akarecommend akwe side effect cia P2 akwe side effect cia mubira akwe tondu naguo no family planning. Mathe na kuhuthira condom ni effect kuhuthira. Ni ndikire gutire andu mari akitagira latex yo material. Kwendu makona allergy ya kuri mutumia ungithie wike na mubira ai aimbe na ko aimbe aromboke ti kindu gitire kitara kurombokete riu riu ri turauga atiriri mwarie na ndagitari na ni nyendaga ni gwakwa na ndiheage mundu marua ngamuhe a whole printed document ya page 30 ngamwira thiu gathome na ngamaini kurudi haria consultation nini nigethe ethurire koguo gutire there is no ati family planning iria njega hari mwe gwetirwo ni metire kopa 2 no kopa T ehana T koguo gekirwo ri gathiaga kahangi kuria kana mathagu kena copper ions copper ion ri ni kare side effect kai ugekira copper handu ri na wikire sperm ri ni uraga sperms. It makes the place hostile. Implantation cannot take place. Nekororia copper ions themselves copper ni uragaga sperms na copper ona angikorwo mwana ni kuformetwo kana fertilization ni gutikite place ni implantation ni guthia gu take place ikahutha iri undu ungikaga hareka akuniko gakoragwo haria cervix ni kamira gwita kamira kahingaga hau copper ri ni tuaga kamira kau thick ati gutire sperm ingihituka hau riu guturo utuagaga macuka na mundu ena copper na ndarakwira kwanja hau ni ngwenda gututhirithia muno inyua airitu na atumia muthiaga ringi mwike hiko-ini ugathi ugekirwo copper T kana ugekirwo mirema kana ugekirwo itagwo atia kana ugathecwo cindano ya mieri 3 kana ya mieri 12 na ndunera muthuri arang'ang'ana acio ni mahitia manene muno nake mundurume araraga akiuga mbua ho uguo akienda mwana na gutire kuri ingi icio kwanja icio ikoragwo na hormones hormono cimekaga sure kuria gwitagwo mbolea ri ni estrogens ri ugatura kwi dry uka dry gukoma ati ni urenda riri kuhanda waru no ucokire waita riri kagoto no kiuri moige guti onemo mungiri komedi tugutiri komendagwo ni undu ni kuga tugaga riri karathi na ndagitari na muthuri waku then why not use the natural one which doesn't have any side effect riu ri but most men don't come for clinic kwegwire ona kwi political dramata political pharmaceutical inclinations kuri mabururi thiini wa thi kuri mabururi deliberately matenda tuingihe ona ni raiguire uteti ukireho wa covid ukaigua he bururi ta riu he bururi umwe uthuire China muno no ugathura India tondu ni aingi riu magiuranagio na riri na uingi
Uyu kwĩ mabũrũri menda gũtũra me super power, arenda atũre super power. Na nĩgetha gũtũre no hinyĩrĩirie andũ kwanja Gĩkũyũ kĩrĩa kĩũgĩ kũndũ kũrĩa kwĩ chemical iria nyingĩ mũno nĩ gũkũ nĩ mahuti kũu ũrenda gema community. Maheanage nĩ ũgũthiĩ ũgakora na rĩu ndĩraria rĩrĩ pharmaceutical economics and politics of family planning. Wakora mũndũ ũyũ rĩ ahetwo thibitarĩ makatoni ta 50 cia condoms cigĩtwo nginya ikaigwo riko ikaigwo nginya ikagwa kũigwo ikaigwo nginya kĩoro ikaigwo thitoo agacoka akaheo rĩrĩ P2 akaheo iria cia gũthũkia piũ atĩ kũu gũtirĩ mwana ũgakoma kũu araheane free of charge na twana tũrĩa tũraciarwo kũu tũrenda amoxicillin cia pneumonia rĩ gũtirĩ ona ĩmwe rĩu ũkoria atĩrĩ nĩ kondomu cina bataĩ kana nĩ ciana then andũ no nginya magĩikare thĩ nĩgetha makote kũ-discuss rĩu no mũikarire thĩ na ndagĩtarĩ ona igũgĩthiĩ ikongerera varicose veins ikongerera na gũkũ. Then why do we have to use them aikoro nyamũ ĩno we Pastor Shule wamĩhũthĩra rĩ there is especially tũrete andũ ingĩ mũno rĩngĩ makĩo nĩagire kana gake the first born no akĩhũthĩra family planning hĩndĩ ĩrĩa athiaga gwetha the second born rĩ ĩkaga ũguo nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ nĩ ũbatĩrĩtĩ nĩ ũtumia waku wekĩra ngia yake ya reverse. Should we then discourage mutumia kuhuthira family planning atirarĩkie na uciari? Aca wakorwo woria pastor atiriri Pastor Sue nendete twa muno uyu muno no wakorwo amuria advantages of family planning na akwira na ni ndongerera atiriri ona mundu ne kwenda arĩkie githomo no he handu itendete kunyitithania utonga ndenda nyambe ngure kĩea na ngure ngari nigetha njoke nigetha ngagĩa ciana akinya mĩaka 35 ethaga indo icio agĩcoka gũka kũrĩ niĩ rĩ ngakora hormonire nĩ ciathũkirio nĩ family planning. Reke tũkĩũria atĩrĩrĩ let's us discuss here not I will to kiuma na solution no but we settle somewhere tuge atĩrĩrĩ considering types of family plannings that we have kwĩna ĩmwe ĩtarĩ na side effect nyingĩ which is more better. We can come to balance. Mwĩrirwo copati na ndacoka ndakwĩra nayo copati rĩ nĩ kũrĩa spermicidal effect ona harĩ ĩngĩ nĩ nyingĩ ciũraga spams no rĩu ayo ĩkorwo nĩ kũraga ĩroraga rĩ rĩrĩa ngagĩbatara gũcoka ithitoo gũkĩruta ngakĩruta no rĩu rĩ ũrerwo atĩrĩrĩ nayo rĩ ũngĩthomithia by the way tweragwo atĩrĩrĩ ũngĩthoma ũikaraga wĩkĩte karitho kamwe ũguo rĩ nĩ ũkũmenyera koguo ũngĩthomithia mwĩrĩ waku kwaga gũciara rĩ ũngĩthecwo cindano nyingĩ cia mĩeri ĩtatũ ũthecwo mĩaka ĩrĩ rĩ mwĩrĩ waku ũroraga ũkauga atĩrĩ na reke ngũrie kaũndũ mwana ngũgĩ niĩ ndĩ mũgatoreki practicing Catholic ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ mũndũ atuĩka mũbea rĩ akoragwo utere normal completely normal maundu maku mothe matari normal ndũngĩtuĩka mũbea ũroragwo nginya ũkaroroka nĩ ũkagia no ũkũrora kũreherwo mũhikia kũhutie ndagĩtarĩ ũgathiĩ ũkarorwo nĩ ndagĩtarĩ no mũbea rĩ agacoka agaikara rĩrĩ we ndora aikara mĩaka 5 atareka mũndũ ũrĩkũ ũcio mũbea thiĩ tiga gũcambio no kũria ndoria homonirie iciaraga spam ikauga atĩrĩ na mũndũ ũyũ rĩ ndanathondeka spam mũno na ndahũthagĩra let us pack this mwĩrĩ ũgatiga because of course they are genuine. Yes. They are genuine. Testosterone rĩ ũrĩa Ngai amĩũmbire rĩ ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa nyee ĩproducaga kũringana na demand. Exactly. So if the demand is not there at testosterone ĩyo nĩ ĩtigaga kũrutwo koguo mwĩrĩ ũgathiĩ na mbere kũruta okorwo no tiraruta ũgacoka rĩu ũgeka atĩa ĩgasuppress ona LH na estrogen so ũhũthĩra mũno inyuĩ mũrahũthĩra family wahũthĩra mũno rĩ tũrauga nĩ reverse it reverses the woman's characteristics. Uguo nĩ kwa ndiga tutinahota tũiga nĩ wega mũndũ agĩthiĩ akĩrore mwarie na ndagĩtarĩ na marĩgĩtarĩ ndiramũcoka na haha beti ngauga atĩrĩrĩ na inyuĩ arimũ a marĩgĩtarĩ arimũ even lecturers no nginya mũmenye the political aspect the economic aspect of family planning. Hena mũndũ ratwandĩkĩra haha akaiga atĩ ũhana koromansi mũndũ nginya agũrũke we nyanyi
ndina experience ya miaka 60 muthuri o maundu maria to ne gwiciragia muno nyunji maundu maria mothe wonete ni ndina experience na ndina githomo ukinyithanagia cicio ciothe kiria ri is there anything wrong mundu kuona na mutumia wake hindire kaidini gake ka mweri aca gutire medically tiga ni riri atumia aya ai monaga kiu ari giko kioru ona gutucinda mutumia ona ambiriria mumetaga matu maciro mutumia wina maciro metagwo maciro niki ciroragio gwetire nondu ni utumia thakame ni iraga riu we irari kana maciro maya ri mekaga uguo atumia ni mathoire muno no scientifically ona kuri magiaga murio makagea cama muno hindi o mena maciro andu makona temperature there is nothing wrong kuona na mutumia waku riria ena period ona amwe makoro menda kuona no kimwirira mena maciro exactly kindu kiria matangika matiraithi gugiciara tondu ariri ni itumbirira ateo number 2 ni kwari na mithi ariho ati mundu murume angi have sex riria mutumia wake arona kahinda it was a myth na tima kiu ndagitari gutire kindu ta kiu ati thakame ni gutonya itonye thiini wa nye ithukie ni wega tumenye atiriri urethra ya mutumia is 4 cm urethra ya mundu murume is over 15 cm number 2 mundu murume akoragwo na advantage ya gucia urethra na no your sperm duct kungikorwo kwina kindu gigutonyete athi athugume ni aruta so ni kwari na kaundu kau ati we wahota kugia kana ni ugukiga ona gwakira gwo ni ugukiga those are myths to gikoyo kiugaga uguo riria wonaga ona ma sister makiro matigathi aria kuruta mithari ni kwari ona juice ono hindi witikitie atiriri mutumia na kahinda na thakame ya kahinda ndakanaume yani clean ndakanaumire andu-ini ona Paulo ni akinyirinde akiuga atiriri na inyu atumia ri mutigatwathage mutigokage kugiriria mucemanio-ini iragai riria ukumenya nduri mutheru ri hindi utari mutheru ri ugathie ugaikara na kuria thutha ugathie kuria muthuri guo hwaini no tugi atiriri ngugi you are there na we muthuri na mutumia and you are not comfortable kugia gwika twatwa mutumia waku ena period you do it follow your heart conviction he uria family koragwo no medically ni kuiguithania bible ni kiugite uhoro ucio ni augite thiini wa ibuku ria Leviticus ati mutumia muthuri ndakanage na sex ria mutumia wake ena kahinda tondu ne giko araruta no riu we at the same time no kwiuria giko giki kirauma ri na discharge rera what is the difference then reke tuke ndera tondu matha matutengere turoreri tuti turagia na time ya kora side effects ya family planning no kuute turahuta huti uguo other side effects side effects are quite many na ndagitari ni akugwetete a few akauga atiriri he andu magiaga na mirimo ino lifestyle diseases ukagea na sukari ukagea na BP ukagea na deep venous thrombosis DVT ukagea na kiria na varicose vein atumia maumagira mikiha guku nginyo ngimarora ukona ngothi yawe korogwo na varicose vein he andu magiaga na pressure he andu magiaga na depression ni irehaga mundu depression na he andu ona makorogwo na thina wa kugia ciana ugakora ni suppressed ovulation ndungihota kugwatia mwana rio enda ciana ndurenda tondu hormones cia kura ndagitari arauga ni wa reversire na koguo ugakora ni unginyo hitukire maundu maingi muno nigetha hormones icokio so ni ukorwo na side effects cia family planning na nikio ni wega mugaikara uguo ndagitari arauga muikare thi na ndagitari waku nigetha murori atiriri what are the advantages what are the disadvantages kuma hau ri we withurire ti ndagitari aguthurire wagiro we ni guthura family planning nigetha wona uruwe you can take responsibility atiriri ni ndathurire family planning iriku ino na koguo uhoro wa kwaraniria ndagitari ni kindu kia bata muno please tigagai guthikagiriria maundu maria mwiragwo protein na kuria muthondekagwo njuiri ni ukona ta njuiri no na saluni ni masaruni ni maya kwi marigitari mangi mundu akanjia kuheana experience yake na family planning ina na agathukia tumia mitwe ugathukio mutwe nginyo ugakorwo ni utwikire yani cooperative ni uregi so ni wega kuria ndagitari side effect ya kindu giki ndirenda kuhuthira ni iriku nigetha ku advice koguo tigai kuguthiaga protein na kuria tumia tena nataka kuanza family planning ni gani mzuri hapana
kira musuri kwa mundu ucio no gikorwo gikiuru kuri we ningi mwiri miri tihananaga so ni wega ndagitari pastor Su arakwira atiriri yes ndagitari arakwira ndawa iria ehetwo mutumia ungi ya rukoro rwa kana gaku ri tiga kuhe kana gaku ndanona mundu wikite family planning akaheja tarwara ni kana akanora agatuika gituramu tondu ni interfere na mahomo nawe ni wathie biu ni tondu anora nginya gya manyama na meshivi ona amwe ikimaimaga mukio ugakora mutumia ndarenda gwikwo ni ona homoniria na kung'ara na kuthini ni angarire tondu bathering gland ri ni tiikire suppress ni tigire kuria mai macio ma gutenderuka ri maria njuga muri makondo nigetha mutenderukage ri na okra ri na pomegranate ri na beetroot ri wira ucio wothe uraruta ri wacoka ugathukio ni family planning nima ona ni gukurithia mutwe necessarily no kugiaga tensions na kugiaga mood na nausea gutahika then ena riri hena mundu wiriga utwandikire hakiga ati weri ni tondu wa kuthira family planning ri period ciake ciukaga 2 weeks is that completely abnormal very abnormal ucio riu ndangiciara no okire tumuhe ndawa itago norestetrone ndawa yo riu ni kugutha panobiting mwena uyu na mwena uyu period yanakiria thiku 5 ukiuraga is abnormal period yanakiria thiku 5 ukiuraga is abnormal ukatumicokanie na inyue marigitari please mutige kumarihia goro tondu ona kabariri mumarihio gikawaida na nigwenda kuga kaugo kamwe tu again gakonie bururi witu na ti uteti no nginya kuri kinya hindi ndawa thogora wa ndawa ri standardizwo na inyuĩ MPs inyuĩ mũratwĩrorera mũcarie hindi mũrĩ standard tondu ũrathiĩ gũkũ ũkerwo capsule ĩno rĩ nĩ ciringi 200 wathiĩ hangĩ capsule ĩno rĩ nĩ ciringi 50 no ĩrĩa wathiĩ hangĩ ũgakora capsule ĩno rĩ nĩ ciringi 1000 karĩ kĩ mũrwaru akoria atiriri karĩ ndũ ĩno tondu ikiendirio mathogora maingi ona consultation ni insistaga a good doctor must spend on average ndagika 30 kwaria na mũrwaru nigetha nohe mũrwaru chance orie ciuria ciothe na inyuĩ arwaru ri ndagitari ndakoragwo ngai ndagitari ni ateithagiriria ngai no ndakoragwo ngai hari kaundu gathia na mbere mutumia agoka kanjira riu ri ni ndiraciara ni uri wagia family planning iri ku ndioi ni nderirwo ndute thurwa ri na njikare na gatanda-ini agiuka agitheca cindano ni kuruta rutirwo thurwa ri kana ni kurutwa rutirwo ni we urutaga hau no ndrenda kumukania atumia ndagitari ti ngai murie uke wike atia ati ndute thurwa ri na ndute nguo ngome gatanda-ini uke wike atia number 1 number 2 ndawa ĩyo watheca nayo ya family ri ta he karatathi kau ge thiini ngeroragire is there any githimo mundu athimagwo agirirwo ni guthimwo before mundu akiadministrate akirwo no family planning ire ugibatara atiriri mwiri ni uguthimwo nigetha ndugakiheo family planning tugithimaga atiriri kengurie kiuria inioro riri riaku ri ritiku describe uria ngata yaku hiana koguo kona mutumia uguo ri ndungimenya size ya uterus yake ona mutumia uguo ri ndungimenya no wikire rough estimate ya cervix yake ona vagina ri waigua kiro ni ya inji 6 ri kuri me 8 kuri mari 4 kuri me shallow ona kanua kuona na mundu na haha thutha ri utagikimenya kanua gake uria kahana medicine cira gwatigera kumenya vagina ya mundu ri igana atirore kanua gake aca tiwara pasa ciuga ndirakuria atiriri ukiona atiriri ukiona kimundu kinene kimundu kiigana uguo na ugacoka ukerwo ni mukatiriri ntie na kau agati karungo koguo ri uguo imagination icio ri they are not scientific atiriri ukiona mundu ndiramuria atiriri kuri andu me matumabage mahiana uguo ta mamburi iria cia ngini na no araigua we kwingi mangi kinya kuria gwitagwo kutus no ndi kundu kwari kimundu kiari na gutu kunene muno
matu manene mabage koguo ona vagina noguo hiana kwenda turauga atiriri size na shape na muikarire tiga ya vagina nginya ya uterus ni tuthia kurora mundu tugakora uterus yake ri ona ni by quantity ona ti njega ni kuna gatagati na nikio ataragia ciana na nikio ndiragiria marigitari riri over the counter treatment of fertility over the counter treatment ati anyue korwo medi dosi thatu anyue family planning dosi thano wamenya naki ndagitari you are not god na mundu ti mumbe na gicicio ati ndarora pastor ciugo tene ndrona nginya uterus yake ure nayo ni mistake nene muno ikaga atiriri na tondu twari horo wa family planning ngugitiga kundora na tha ukona gitumia kina riri kina ki uterus kinene gigekirwo ka family planning ka koiro ka kana tondu niko gekuo. That's a very big mistake. ukona kanyamu kare ari kagathi gakorera na kuu thiini kambiria kumuhura mbica cia gumetha haya wakora riri kairitu kena ka uterus kani gacoka gekirwo ki family planning koero kana loop kana kopati kiraya nginya muthuri ni araigua agiingira ri tiatinirio na ko ni ciatinirio ri ni ciahangire muno na gukunja niki tondu uteruses have different sizes. Wow. Centimeter cia gukoma na muikuruko na cia haha kianda no nginya uthime ni ngwindiracokeria atiri no nginya umenye mundu the way ndirakwirira muno. I know you have been practicing for a long time. Ni riu wika mathabu ciga iria wanona kuona vagina makiri na makiri tiga ciagema kuri da practice muno ri family planning ri ni India yari forced family planning nginya kurenga andu mikiha arume mikiha India ri ikara ona ne kumana ku kirathi agoka kuku nduta ihuwe ucoke urenge mikiha nduta ihuwe na ujikire kopati nduta ihuwe na ujikire ri dawa iria kari muno koguo ri ucio ni wira no toria mundu wa bengi ngugiri atinda agitara mano kana to njuragia ciuria haha uguo andu makaiga ndiroria aca ni wega muno tondu wa riri aya matiuragia aya maratuthikiria matiuragia atiriri ndagitari tore ne aciaraga ndagitari tare ne enjoyaga tukiuria atiriri let's discuss about withdrawal method. Can we consider it as a method? Withdrawal ni discipline ni arume anini muno mangihota tari what is withdrawal ni riri ni riria mundu rume akoma na mutumia eka arehe friction eka na gukuna na gatagati na thutha na guchora ndui kwi mithemba miingi nawe ni njui ni eka nginya mutumia uga oi mai ngai no ngukwae oi uria nake akenire uria hutirio kundu kuingi ahutio miena na kuu thiini ri gwakiga ri ni kuri nyamu tutaga rugis kuya na kinanda kiria kia mugeto riu ri mundurume uyu gwikana ri matio yothe ndukahenio yahutagia mena makona na haria thiini na nja na mwena na iguru na gakrito agikorwo urekana nduraini vovu gakrito ni haku nduramenya riu wi rageria gukwira atiriri ngugi mwikanire nduhianai tihanaine ni kuri andu metagwo kagia atinda na muhiki na ndana muiguithio ndu muhiki agathia akiuga ngai agiuranitio na ndanaiguo ndu riu ri kagia ni kagia riu turageria kuga atiriri ngugi twageria kuga family planning ri ni rorwo ta medical condition ni thomithio na ni ndatonyera marigitari ndatonyera nginya ma professor na ndatonyera nginya ndarehe riri mabururi mamwe ta America makioyo ni maninaga andu deliberately tondu tari maragiwo ni China ni undu wa population matiendaga Africa ikinye 1 billion people na nikuo turorete matingitikira nikio turehagirwo yundu nikio ture aria maraciarana muno ri magoka makaheo free condoms magacoka makaheo free P2s magacoka makerwo ona mwoka makambiriria ma NGOs akuruta mahu tugicioi turairutaga mahu
Nima. Akuruta mahu kana ona ka mĩeri 3 akarutwo. Rĩu koguo rĩ kwĩna ũteti wĩkuo. Kwĩna kwagithio kũmenya. Twageria kũmera kitware igithomo gĩkĩ nigetha ciana citũ iria ci primary na ci secondary ci form 4 iria ci college imenye ũhoro nĩ ũtwarwo rĩrĩ thukuru as a part of syllabus. Ona korwo ndũgũthomithio na waganu rĩ syllabus irekebishwo wega nigetha rĩrĩ ciana itige kũgĩa mahu icio ciĩtirwo nĩ unwanted pregnancies. Ngwĩre na nĩ kwehera ndĩrehera ũngĩkana koma na mũndũrũme na ti kũrĩpu arakũrĩpu na nĩ akwarĩra handũ gatanda-inĩ kana nĩ akũrekia haha thĩ na ndũnakaya na ndũneta borithi, you must be ready for the consequences. Wow. Na ndũkũrutaga nguo akũbatithie na gũtirĩ ndũ gĩathĩ ũkũheaga kana gĩathĩ ũkũheagĩra na gũkĩanda agĩkorwo nĩ gũgũkomia gũkomirie na wakoma na waruta wacoka wauga atĩ nĩ ũkũnyua emergency pill kwenda wewe ũranyua emergency pill nĩ emergency yuma kũna kũhoete hakuhĩ mĩaka ĩrĩ. Nĩ tũbatiĩ tũyũrie atĩrĩrĩ as a society and I think this is very very important to discuss atĩrĩrĩ angĩkorwo atumia aitũ maragerera side effects icio maragera maũndũ macio mothe because of family planning then ino nĩ issue ibatiĩ ku discuss at length. Tũmenye atĩrĩrĩ kwĩna andũ aingĩ mũno na gũkũ maratũgana quacks na gũkũ icagi-inĩ na kĩna kĩuguo nĩgũkorwo rĩngĩ mũtumia ũcio nĩ agĩa na side effects na nĩ arwara akinya handũ nginya nĩguo nginya kwĩna side effects irarehe nginya cancer. Exactly. Should people not be trained about family planning? Cancer ya breast na cancer ya cervix na cancer ya hara hegwĩtwo endometrium na cancer ya ona ya ovaries, there is a 3% chance ya mutumia wothe ũhũthagĩra family planning agĩe na cancer icio. Koguo cikuo na nĩ recognized na nĩkĩo rĩu tuthiaga gũcaria etiology nĩ kĩambĩrĩria kĩa mũrimũ ũyũ, the cause wambĩrĩirie ha wathiĩ kũrora rĩ tũgakora nĩ pituitary yagũthĩtwo nũ nĩ hypothalamus, yagũthĩtwo nũ nĩ family planning. Koguo rĩ nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wario na nĩkĩo njokagĩria Kameme ngatho mũno tondũ mwĩkaga ũguo rĩu mũngĩrĩ na ũteti rĩu mũthire mũciĩ mwakora mũtumia wĩna kana gake ga kairĩtu kena ihu arenda gũkatemenga na nĩ kũrĩa gatoĩ tondũ gatirathomithio family planning nĩ Kameme, gathomithĩtio family planning nĩ kĩ nĩ thimũ acoka agakora aya marathondeka na njuĩrĩ makora marĩgĩtarĩ mangĩ kũu. Tũrauga atĩrĩrĩ gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩarame na ngũgĩ wa Karanja nĩ ndagũthaitha ũthiĩ na mbere no ũkorwo nĩ gũtũmwo tũmĩtwo ta Paũlũ nĩ Ngai ũke ũteithĩrĩrie rũrĩrĩ rũrũ reduce cancer na nĩ kũrĩ family planning ta rĩu ĩyo tũrauga copper tea rĩ na ĩrĩa ĩngĩ koirũ ĩrĩa ĩtarĩ njega rĩ Mirena ciĩkaga atĩrĩrĩ tondũ nĩ ĩkĩrirwo na nĩ kĩndũ kĩareta tea rĩ kĩhana tea gĩgũgĩkũrũta gũkũ mĩena akĩrĩ kopa rũthuku kopa ũterethondekaga mbeca ĩgĩkũrũtire gũkũ mĩena nake discharge ndakaga mĩrimũ ya PID ndakaga discharge ndakaga ruo makĩonana atĩrĩrĩ nĩ kĩndũ kĩraina mũkĩona kĩmwĩrĩ ũngĩgĩthecwo nĩ kawaya kau ekĩrĩtwo nĩ kũrĩ marekaga nĩ kũrĩ athuri mathecagwo matirimagwo nĩko makauga roka kũruta na rĩu gwĩkĩra na kũruta rĩ nĩ rũgano tondũ no nginya ũhũthĩre speculum no gacarie na kũrĩ ciũraga ta rĩu ndĩna mũtumia ũranjaria ũtukũ na mũthenya gake nĩ korire tondũ ona nĩ kariganĩire arĩ gwĩkũrwo nginya mbica nĩ kagire nĩ gwĩkĩra the wrong sizes rĩu gekũ karĩ ona kũu mwĩrĩ gathiaga gatonya endometrium rĩ gathiaga gathiĩ na kũu myometrium gakehitha rĩu no ahũrirwo MRI nĩgetha gacario na it's a surgical procedure. So nĩ gũthiĩ surgery nĩgetha karutwo kaingĩ rĩ tũtiganaga nako tũkamwĩra ikara nako na kũrĩ ona andũ hĩndĩ ya mau rĩ nĩ aingĩ mũno matũraga na rithathi mwĩrĩ nĩ andũ aingĩ mũno matũraga na cuma mwĩrĩ yagerie kũrutwo ĩkĩrema koguo rĩ kwĩ method nyingĩ in conclusion niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩ kwĩ method nginya harĩ ĩngĩ ĩtagwo ya tũguta ĩtagwo nonoxynol 9 na mũgacaria rũciũ nonoxynol 9 wona wahaka nonoxynol nĩ gũkũ iromo-inĩ rĩ mũndũrũme oka eka rĩ nĩ kũigua nĩ kwega na nĩ kũigua karugarĩ
no nĩ spermicidal, nonoxynol nĩ spermicidal. Na inyuĩ ma chemist mũigage indo icio atĩ nonoxynol ona ũngĩita tani ĩmwe ya kana lita ĩmwe ya sperm ikũragwo ciothe. Then aikoro nyamu nĩ rakĩũraga sperm ciothe nĩ mwĩrĩ gũtigia nĩ ũgĩthiĩ kĩnina kĩngĩ chemistry titakuga atĩrĩrĩ handũ ona kama nonoxynol nĩ gũcinda rĩrĩ andũ amwe mekĩraga makondo, andũ amwe mekĩraga ndawa ya arĩ ũmwe ũrokĩte gwakwa ekĩraga saumu harĩ na nĩ amũcinire gĩcina gũgĩtogota kũrĩ ũngĩ wĩkĩraga ndimũ, kũrĩ ũngĩ wĩkĩraga sotere ya njirũ agatukania na ndawa ya magego. You know, I think tigai gwĩkĩra indo icio, tigai gwĩkĩra, tigai tũmanyerete bare ya kwĩbanga tondũ nĩ hingũraga andũ aingĩ mũno meciria. Wona mwekĩra pH yaku nĩ yacenjia na wagĩa na mĩrimũ ĩngĩ ĩtagathira, ndũkaga discharge. Homoni ciaku nĩ ciathoronjana. Ngai njũragia andũ atĩrĩrĩ, mbũri na nĩguo iciaranire nĩguo tũrĩaga nyingĩ to mũthĩ twarĩa mbũri makĩria ma 60,000 Kenya ng'ima rĩ. Icigana ihũthagĩra family na iciĩkĩraga makondo na ndimũ na kũu vagina yacio kana mbũri itirĩ vagina na ng'ombe. Then nĩkĩ twĩyũria atĩrĩrĩ tũgĩconclude, what do you conclude about family planning? You know, hĩndĩ ũkũhota gũtara andũ ũhoro wĩgiĩ family planning ũngĩmera atĩa? Ingĩmera atĩrĩrĩ, nĩ wega gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ mũikare thĩ nĩgetha gũtarĩrie family planning iria ciĩkuo. From there you make an informed choice. Tondũ rĩrĩa wathiĩ we decide na nĩkĩ ũkũhũthĩra tondũ your sister nĩ arahũthĩra, neighbor nĩ arahũthĩra, maũndũ macio no marehage thĩna. Na hihi ũngĩgĩa na gathĩna nĩ wega ũgakorwo na ndagĩtarĩ ũngĩhota gũgũtĩkĩra care, ũgathiĩ ũkamwĩra ndĩrona 1 2 nĩgetha akamenya nĩ atige gwĩka. No andũ mangĩũrio ũrĩa ndagĩtarĩ arauga kaba kũhũthĩra natural family planning, but now unfortunately wĩna mũndũ wa bangi, wĩna mũndũ wa karũbũ ũtendaga kũmenya we oĩ gwĩka mũtumia nĩ gwĩka mũtumia. Ona tiga hĩndĩ condoms citiramũgia rĩ, tiga mũkĩhũthĩra hĩndĩ ĩyo. Matiendaga kũigua ũhoro wa condoms. Niĩ kwanja ndekĩra na ndigekĩra. Nĩwaigua rĩu mũndũ ũrĩa no mũndũ na wĩtĩkio wake. Niĩ ndekĩra na ndikauma njĩkĩrĩte latex yo tondũ I react. Wow. Okay. Nĩ ũriaktaga. Na wĩtĩkie kĩndũ gĩtagwo kwenda rĩngĩ mũtumia ũngĩ ningĩ aitĩrio spams ningĩ akagĩa na allergy. Ndanaigua ndagĩtarĩ agĩtarĩria ũhoro ũcio. Koguo nĩ wega andũ mathiĩ thibitarĩ please nĩgetha wĩikare thĩ mu discuss kũringana na kĩrĩa ũkuona nĩ kĩagĩrĩire, then u choose method ĩrĩa ũkuona nĩ yagĩrĩire kũringana na information ĩrĩa ũkũheo nĩ ndagĩtarĩ. That's what kana mũtigane na maũndũ maya mwĩhoke Ngai mwĩke maũndũ mangĩ. Hau nĩ ekũritũha mũno. Tondũ rĩu ningĩ rĩ tugire atĩrĩrĩ rĩngĩ rĩ nĩ gwĩkora mũndũ athiaga agekora ona kondomu icio ũraigua tũcoka tũkera andũ atĩrĩ na nĩ ũndũ wa mũkingo rĩ na gonorrhea rĩ thiaga nayo ĩkĩbeti-inĩ na chlamydia rĩ ona aya tũkamera atĩrĩ thiaga nayo ĩkĩbeti-inĩ. Ũngĩthiĩ cemani na kĩmũndũ gĩgwĩkĩgĩrĩrie na gĩkũrũnde na gũtirĩ ona rape no ĩkũhe mũndũ no ĩhe mũndũ HIV and AIDS ona rape no wĩna CD at least nĩ wegirĩrĩria. Ona human papilloma virus ĩrehage cancer of the cervix. Cancer of the cervix. Ningĩenda rĩrĩ ngũgĩ niĩ reke target rĩrĩ the providers nĩ ma lecturers, nĩ ma professors na ma nurses, clinical officers, pharmacists. Kende mo target ya inyuĩ. How much do you know about family planning ĩrĩa ũrekĩra na? How much do you know the mechanism of action? Nĩ ũrĩ wamenya ũrĩa ĩrutaga wĩra, nĩ ũrĩ wamenya ĩthũkagia pituitary atĩa, nĩ ũrĩ wamenya ĩthũkagia hypothalamus atĩa, nĩ ũrĩ wamenya ĩthũkagia endometrium atĩa, nĩ ũrĩ wamenya ĩthũkagia inyuĩ nĩ inyuĩ da target. Ndigũ target aya arĩ anyui ya family planning da target even the politics. Cia gũtuĩka atĩ nĩtũrehagĩrwo mĩbira mĩingĩ ya bure tũkareherwo kondomu nyingĩ na makotoni ndege ng'ima ĩgokaga itwo gũkũ na hĩndĩ ĩyo tũrareherwo ũru wakwa ũkoragwo wĩrĩrĩ ciana irakua nĩ diarrhea and vomiting, pneumonia na matirarehe icio. Koguo hena rĩrĩ hena element ya ũteti
inyuĩ mũrathomithia inyuĩ mũrathomithio inyuĩ mwĩ kĩrathi how much of family planning do you have and how much time do you give to your clients na inyuĩ agũciki rũgano rũrũ rĩ tiga kũhũra thimũ ndagĩtarĩ ndenda ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ family planning ĩrĩkũ njega ndingĩhota gũkwĩra na thimũ na nĩ tworio kĩũria haha nĩ Ngũgĩ wa Karanja atũria he indo ithimagwo ndauga nyingĩ mũno tondũ na size ya uterus yaku nĩ kũmata blood pressure yaku nĩ kũmata cukari nĩ ũkũmata weight nĩ kũmata kũrĩ ũthiĩ wĩkĩre family planning njugire kiugo ahiane gaturamu anore na nĩ homoni ithorojanirio nĩ family planning nĩ kũrĩ magĩaga he kĩndũ kĩerwo nĩ ndagĩtarĩ haha kĩetwo rĩrĩ varicose veins nginya igathiĩ igaclotithia thakame ikagĩa na deep vein thrombosis o cia family planning wathiĩ kũmĩkinyĩra ũguo rĩ mũndũ agakua tondũ ga thrombosis karage gũcoka gathiĩ ngoro kahinge ngoro kana gathiĩ brain kana mwana rĩ agĩciarwo rĩ akorwo na congenital abnormalities ũraigua thikũ ici nĩ mĩkiha kũira na thakame kamata kũu niĩ kamatĩra ĩkahiana tũhiga gũkũ thĩinĩ rĩu rĩ thakame ĩyo ĩmatĩte rĩ ĩgĩcoka ĩthiĩ mahũri mũndũ ũcio nĩ akua ĩngĩthiĩ mũtwe nĩ agĩa na stroke koguo rĩ tũrauga atĩrĩrĩ nĩtĩkwo seriously na njokerie kameme ngatho nĩ ũndũ wa kũrehe topic ta ici irahutia andũ individual. I think this was a very very most interesting topic. Yes. Tũtwĩtwo na chance ya kwarĩria ũhoro wĩgiĩ family planning and methods of family planning, but we have concluded atĩ ĩrĩa ĩngĩagĩrĩra ũyũ tu ĩngĩagĩrĩra ũyũ and I think it is a men is our responsibility kumaga atumia itũ thutha nĩgetha tũkahota ku discuss maũndũ maya mothe. But ndingĩra tũkonclude tũkuĩte nĩ tũtarĩrie ũrĩa mũndũ angĩka nĩgetha agĩe kahĩ nako kairĩtu angĩka atĩa tũrĩkĩrĩrie kairĩtu rĩ shallow penetration karĩa kauma na deep penetration aca kũingĩria hau hanini hau gatagatĩ-inĩ 2 to 3 inch 2 to 3 inches na reke ngwĩre tondũ rĩu tondũ maithia atĩrĩrĩ wa mũnene tondũ nĩ athombera rĩ harĩ kaũndũ twĩranaga marĩgĩtarĩ handũ harĩa ona he mũrĩo wa sex na mũthiĩ mũgerio mũthĩ nĩ 2 to 3 inch nĩ 2 to 3 inch tina kũrĩa ti kũgũthirĩria kũu deep rĩ nĩ rĩrĩa na kũu thĩinĩ rĩ kwĩna rugĩ kwĩna andũ kwĩna rĩu rĩ haha igũrũ thakia haha igũrũ rĩmĩra rũgongo rĩma makarĩmĩra marorete na igũrũ no karoria na igũrũ rerwo atĩrĩrĩ from the experience posterior side nĩo tũrauga atĩrĩrĩ nĩ ũrathakia clitoris tondũ nĩ ũrathakia G-spot nĩ ũĩ G-spot kwanja nĩ ndũ nĩ ũĩ clitoris nĩ ndũ mũtumia ndanyotũkaga ũtarĩ ũramũthakia G-spot na ũtarĩ ũramũthakia clitoris tongerera hau hanini ndenda kuga atĩrĩrĩ there is the art of love making and it's very important arume mumenye most of the times arume matonyaga direct ũguo torathiĩ to the cervix nĩ wega when you're having sex with your wife for pleasure you angle your penis in such a way that it's a bit on the posterior side na igũrũ posterior nĩ kuga na haha na igũrũ tiga straight na tiga ũguo wambere wanji ũguo ucoke noguo ndũmũina wani ũndũ ũngĩikara ũguo handũ ha gũtinda ũgĩteceka aca ti gũteceka akĩrĩ love making ona irio iria cimũrĩo irĩagwo kahora ona theremende ndĩtanukagwo na nĩ wega twĩre athuri there is no emergency in sex tigai gũkorwo na emergency rĩa mũragĩa na kĩrĩa na wendo ũcio mwĩna mũtumia waku half time na mũga communicate mũkaranĩria mũtumia nĩ ahotaga gũgũtwarithia na agakwĩra harĩa ũramũhutia akaigua wega na harĩa ũtaramũhutia. Number 2 ti wega gũthrash in and out nĩ wega ũkahũra angle ciothe 360 degree ũgethiũra ũkahana tarĩ gũthiũrũrũka ũrathiũrũrũka ũgacoka ũgapump not really pumping not pa it should be a slow motion ate 1 2 1 1 2 2 1 andũ ao gĩturururu aca ũrerwo atĩrĩrĩ ti ndĩrĩ na mũthĩ nĩ ona ndagĩtuĩkire ngai na 1 2 1 kauma 1 2 3
ti ukihuriria guo jamu ndukirira andu so thank you very much. I think today was very interesting. Yes. Nitwageria kuhingura andu ingi muno na nikwenda kuhoera muno giateithie muno, especially andu mathia kwenda metagwo quacks. Athi kuheo method of family planning ne kora ginya mundu ucio danagia njira. Andu ingi njira tukonclude na kugatiriri ni kwina method ungigia then utuike infertile tukirikiriria nyingi muno na gwakwa ri kliniki-inĩ rĩ ndi atumia magana na magana ahũthĩrire family planning uru ena family planning ya gwĩkĩrwo ha miutha-inĩ na harungu acoka akameria ningĩ kaipil acoka ningĩ na koiro apana, you are misusing na nĩ ũkũgĩa thĩna nĩ ũkagĩa thĩna. Good. Thank you. Nĩtugie horo rĩu nĩtũrĩkĩrĩria. I think mathaa maitũ nĩ mathira. We shall pick it from there next time. Tondũ gũtikũrũ tũragĩthiĩ Ngai no egũtũhe mĩeke ĩngĩ ya gũkorwo tũkĩaranĩria. Uga horo Pastor Sue. Ndenda gũcokeria Kameme ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũyũ nĩgetha tũke tũtarene na twaranĩrie maũndũ marĩa matũkoniĩ ta atumia na athuri, na nĩgetha maũndũ maya matũteithie gũkorwo tũgĩikara wega ta mũthuri na mũtumia, na nĩgetha family citũ igacĩre. Ndenda kuga ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna kaũndũ ũngĩenda kũria ũndũ wothe ũtwaranĩte na kũrigitana, no ũhũrĩre namba yakwa 0712 265 746 0712 265 746. Iyo niyo namba yakwa. Ungekorwo wi hau na wina thina wa mukio, tunathuri aingi ni maremetwo muno ni uhoro wa gukia, ugakora muthuri ndahota gukia kana ni wagire na thina wa guita na ihenya, kana ndukorogwo na hamu ni yathirire, wina sukari, wina BP, wina arthritis, cancer, mundu macio mothe ni mo turigitanaga haria City Medical Center. Thibitari koretwo hau for over 20 years. Wona woka hau ni tukuhota gugutariria kiria tutangihota ku handle tukarifa nigetha tuone ati ugima waku wa mwiri ni watekerwo kia. Mathina mothe mara involve sexuality, uhoro wa ciana, uhoro wa mukio, especially athuri, na mutikage na thoni athuri guka kuria. Athuri angĩ marasafa muno na mugathukia family cianyu ni undu wa gukira, ukanjia kunyua njohi na ukanyua ndawa, na mutumia ndaramenya nikina nikawaremirwo ni gwikana, na kwina solution yeho. Koguo ukai nigetha tumuthondeke na nigetha tugie na ruriri rira akorwo wina gathina ti wega guconoka, tondu ndurathi kwi mundu wa uguo, urathi kwi mundu wina solution na neguguteithia. Please ni wega mugathia kwi mandagitari nigetha mukerwo the right thing, na nigetha tutige gukorwo tugiteki shortcut and at the end of the day ukaga kugia no rigiti uria we wagiriire. Ndenda kuga atia tukorwo haria Kasarani hau Seasons, the first right turn ni ukona City Medical Center. Hau niho ndutaga wira kuma Monday nginya Sunday, arafu Sunday ngagithie kanitha agukihunjia, afternoon ngacoka, na koguo ngihurira namba iyo nitukuhota kwaraniria counseling. Ungienda kunjita mukutano, icio niguo namba iyo ungienda. Anything you need from me and Pastor Munene, namba itu ni 0712 265 746. Wahura namba iyo ni ukunginyira na tukuhota kwaraniria mwathani amurathime na mugie na wiki njega. Thank you. Ena mundu another quack doctor we haho guriga ati what's the best way method of a family planning kiga therukia managu terere mucenge after 2 years wezi pata biba ucio ni athati andu ucio ri athi githaka mucenge wandu bera gora gukucengire ugatura ona beribo hera mundu thi ukaheo kibuyu kigaro ugatura njua batawa tawo Mexican marigold no athata mundu wakwa ora ndagitari ni ndamutiga nditago ndagitari nyathi ukibe ndina miaka ithiete riu kuhutia 50 wira-ini uyu na githomo, na riu ri hari kaundu kwenda kuongerera tondu nitwaria muno uhoro wa family planning ri twaria uhoro wa sexually transmitted diseases, discharge, turonda twana kuu thiini, na riria ukona wina karonda na guku iguru ukamenyona na thiini ni kugia ki karonda herpes. Then doctor, should we pick it from there next time?
We shall. Nigetha riri at least we have a time ya korora mirimu yo ni iriku, side effects ciayo ni iriku, signs and symptoms, treatments and everything. Not quacks. Tikwirwo ati wikire iria na misonge na ki na misonge. Namba yakwa ya thimu na nyendaga riri riria mwanyandikira ka SMS ona ko no line igiri ni kuhe direction nundu wa experience ya miaka miingiri line imwe tu ni kuhe direction ya nikindira ndiru nakio tondu wahura thimu na ringi ni njigirire mundu stethoscope na kana ndina theater kana ndina kuri riu ndihota gukuhe good service hura thimu ino 0722 53 4444 0722 534444 na igikorwo ndi very busy ri no guikirie mundu ungi agucarie ajarie mathaa maria ingioneka 0722 534444 mirimo yothe ndithika haria hetagwo White Line Matatu Stage kunyitana na bengi ni ungihitia gwakwa ri ungiingira bengi na nyumba yo ri generally ri nyumba yo itagwo Stadium View Building stadium tondu thimanite na stadium ya Thika Stadium View Building na opposite White Line Matatu Stage next to Ecobank Thika nturakire thibitari na kwina marigitari qualified very qualified na mekuo no wa insist kunyona ri nyandikira ka SMS. Thank you very much. Thank you Daktari Su tuhoithie ne turikiririe twagucokeria ngatho ithe witũ nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku Mwathani nĩ watuhe tabarĩra njega kuma rĩrĩa twanjirie nginya mahinda maya Mwathani twatuĩka a kũrĩkia nĩ twagucokeria ngatho Mwathani maũndũ marĩa Mwathani twaruta andũ aku kũringana na ũũgĩ ũrĩa Mwathani we ũtũhete ndahoya Mwathani kĩrĩa gĩothe twaria kĩngĩhota kũguna mũndũ wothe watũthikĩrĩria Mwathani marathime na mũndũ wothe wĩna thĩna Ngai cemania na mabataro mao nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa Dr. Inyathio na ũũgĩ ũrĩa akoragwo naguo nĩ wega nĩ tondũ nĩ akoretwo mentor wa andũ aingĩ arĩa makorwo makĩmũthikĩrĩria na marutaga wĩra nake twamũhoera matukũ maingĩ kũringana na ũrĩa Bible yugĩte atĩ thikũ cia mũndũ nĩ 120 kũringana na Genesis 6:3 twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa Ngũgĩ hamwe na Chamu na mũndũ wothe involved nĩgetha tabarĩra ĩno ĩgacĩre Mwathani marathime no meke wega kameme ĩrotũra na nĩgetha ũũgĩ ũrĩa Mwathani ũhete andũ aku tũgokaga haha Mwathani tũkaria na ngoro cia andũ mĩtũrĩre ya andũ health ya andũ na meciria ma andũ igatuĩka cia gũteithĩka Mwathani twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa andũ aku mararuta wĩra kũrĩa guothe marĩ arĩa mararuta wĩra ũtukũ arĩa marakanjia wĩra kuma rũciũ twahoya Mwathani wiki ĩno ĩtwagĩrĩre na mũbango wothe wa ngoma igũrũ rĩ mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya Mwathani ikuũ iria tũrona andũ magĩkua ovyo Ngai witũ ũrocirũgamia na nĩgetha athuri matigatigwo nĩ atumia ao atumia matigatigwo nĩ athuri ao ciana itigakue aciari ao mena kĩrĩro nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twahoya Mwathani ũtũrathime ũtũgitagĩre tũkiumagara na tũgĩcoka ũrĩa mũru ũtũigĩre haraihu nĩgetha maũndũ maitũ Mwathani magĩre twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ciana citũ iria icokete kuma mathukuru arĩa maroka nginya wiki ĩno na arĩa marokire last week maumĩte thukuru Mwathani nĩgetha moke mid-term nĩ twamahoera Ngai witũ teithia ciana citũ maũndũ mothe marĩa mangĩmathũkia meciria maremwo nĩ gũthoma maũndũ ma sex Mwathani marĩa matonyaga thĩinĩ wa ciana cia teenager na youth makaremwo nĩ gũthoma Mwathani nĩ twaregana na maũndũ macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ teithia Mwathani aciari kũgĩa na ũũgĩ kũmenya kũhandũ ciana ciao cia tũirĩtu na cia tũhĩ na nĩgetha Mwathani tũgĩe na rũrĩrĩ o ta ũrĩa we wendete nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tũkiumagara Mwathani tũthiĩ tũkome twakũhoya toro mwega na wiki twagĩrĩre na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia Amen. Thank you very much tugagucokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo waku rĩu thiĩ na mbere na gũtua nĩ cokagia ngatho cia mwanya especially gwĩtĩkĩra wĩkana ithuĩ mũthenya wa Sunday ũgatũtĩkĩre tũke gwaku mũciĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũngĩenda kũnyona wore Ngũ wa Karanja MC kũu Facebook nĩ kũgũkora na YouTube Ngũ wa Karanja MC kũu guothe nĩ kũtũtinanagia hamwe nawe na gagũcokeria ngatho cia mwanya mũno je mweke ngwendithĩrio ũtukũ mwega na ũgĩe na wiki njega yũrirwo nĩ ndathimi cia Mwathani nĩ tũkona na Ngai enda mũthenya wa Sunday. Thank you very much asante. Thank you so much. Maciarane.